Karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, cihandĩte wega thaa 1 ngĩkũnyita thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, ceceni yaku wendete mũno makĩria, kĩhumo gĩa gũtherema. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambugũ, na nĩgetha tũtwarane hamwe nawe mũthenya wa kerĩ harĩ kiumia, nayo tarĩki nĩ 25 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Good morning, nĩ warahũka wega kũrĩa guothe ũrĩ, ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, aranĩria hamwe na ithuĩ na ngĩkũnyita ũgeni, no wega tũgĩtwarane hamwe nawe na tabarĩra nĩ ya Ngagũrĩro. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtherema hamwe. Karibuni sana, nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ thengio nĩ wendo wanyu, nĩ thengio nĩ kũingĩraga kũrĩa mĩtambo-inĩ, mũkarahũkania hamwe na ithuĩ, mũgatũtũmĩra messages cianyu, mawoni manyu, na ithuĩ tũkamahemberia, tũgathiĩ na mbere na gũcokia ngatho. Koguo ũgũkorwo ũgĩkora ũguo, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ũkũguthũka kũrĩa kwa Mũthingi TV, our official page on Facebook, ona kana ũhũthĩre page yakwa, na nĩyo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, ngetha tũgĩtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Mũthenya wa ũmũthĩ, ndauga nĩ tarĩki 25. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Tuesday, nĩ wa kerĩ harĩ kiumia, wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ndĩrona andũ makĩarahũkire wega, amwe makeyũria ciũria, mĩrũrũngano nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩrũgamio, ĩrarũgamirio na njĩra ĩrĩkũ? Macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kuanzia kesho. Thengia wa mĩrũrũngano ĩno kwĩhĩrĩrio ĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere, nĩ twakĩonire nĩ yamba kũrũgamio nĩ mũngano wa Azimio, makiuga o makahũthĩra kanya kau mũthenya wa rũciũ harĩ gwakia mĩcumaa na gũtigĩrĩra nĩ makũngũĩra kana rĩngĩ gũkorwo magĩcakaya andũ arĩa makoretwo magĩgĩkua kumana na mĩrũrũngano ĩno. Nĩ tũkuona maũndũ mau magũkorwo magĩikara atĩa. Ningĩ nĩ tũgũthathaũra kũrũgama kwa mĩrũrũngano ĩno hamwe na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. No gwa kahinda gaka, njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mariko 9 kamũhari ka 42, Mariko 9 mũhari wa 42 ĩrauga atĩrĩrĩ: mũndũ ona ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ, wega nĩ mũndũ ũcio ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, aikio iria-inĩ. Reke njokere. Mariko 9 kamũhari ka 42 ĩrauga, mũndũ ona ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũnjĩtĩkĩtie, atũme kehie, wega nĩ mũndũ ũcio ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, aikio iria-inĩ. Angĩkorwo nĩ guoko gwaku gũgũtũma wĩhie, gũtinie, ona kana ona kũingĩra muoyo-inĩ ũtarĩ na guoko kũmwe, gũkĩra gũthiĩ icua-inĩ wĩna moko merĩ, kũrĩa kũrĩ mwaki ũtahorekaga. Kũu igunye iria imarĩaga itakuaga, ona kana mwaki ũrĩa ũmacinaga ũkahora. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa thĩinĩ wa Mariko 9 rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga andũ arĩa marĩ hũthĩra wa kũhĩtithia andũ, atĩ mũndũ ona ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũnjĩtĩkĩtie, atũme kehie, wega nĩ mũndũ ũcio ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, akorwo agĩikia iria-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratuonithia kaba gũkorwo wĩ mwĩhokeku, na makĩria angĩkorwo harĩ handũ wĩhokeirwo, angĩkorwo wĩ mũtongoria handũ, angĩkorwo nĩ waragia handũ, angĩkorwo nĩ wĩhoketwo gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra andũ kana kuohithania andũ. Ngai aratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, menyagĩrĩra wega mũno kũhĩtithagia andũ ake, nĩ tondũ nĩ wakĩigua arauga mũndũ ta ũcio ũngĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũrĩa twĩhokete Ngai, ona kaba wohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na nĩgetha wikio iria-inĩ. Rĩrĩ nĩ kuonania, you can compare the judgment and the offense. Mahĩtia maroneka marĩ manini gũkĩra ĩtagwo atĩa, judgment kana matuĩro maku. Koguo Ngai arakuonia kũhĩtia nĩ kĩndũ kĩa goro mũno makĩria, and especially wĩ mũtongoria handũ, we wĩhokeirwo kanya kau. Ihĩtia rĩu rĩa kũhĩtithia andũ rĩroneka rĩrĩ rĩnini rĩkĩgwetwo, no maitho-inĩ ma Ngai, warora ituĩro, rĩroneka ituĩro narĩo rĩrĩ iritũ, tondũ gũkĩohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo wikio iria-inĩ nĩ kuga marigĩrĩria nĩ gũkua. Koguo angĩkorwo wĩ wau, wĩ mũhunjia, wĩ mũciari, wĩ mũtarani, wĩ mũtongoria wĩhoketwo handũ mũingĩ-inĩ, wĩ wanachama, wanasiasa, andũ othe a mũrengo yothe, ona kinyagia andũ tani arĩa tũkĩaragĩria andũ, menyagĩrĩra mũno kũhĩtithia andũ. Kiugo nĩ gĩthiaga kũraihu, na mũiyũkĩrie wa kiugo gĩkĩ ũgakorwo wĩ ngũrani. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ twĩmenyagĩrĩre mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩria andũ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrũnga andũ, nĩ tũmonie njĩra ĩrĩa ya kĩhoto, nĩ tondũ wahĩtia mwega tũtũ, Ngai aratwĩra ũgwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Na wikio iria-inĩ. Hau kĩanda angĩkorwo nĩ guoko gwaku gũgũtũma wĩhie gũtinie, Ngai ndarĩ itherũ na mehia, arauga angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩothe kĩratũma ũkorwo ũkĩhia, eheria. Kana nĩ arata, kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ guoko, no tũkĩandandũra kiugo gĩkĩ no ũkorwo nĩ arata matũmaga wĩhie, nĩo matũmaga wage gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Angĩkorwo nĩ gũthiĩ ikeno ũkariganĩrwo rĩngĩ nĩ majukumu maku ma wĩra-inĩ, ma mũciĩ, tinia. Kũu nĩkuo guoko kũrĩa kũratũma ũhĩtie. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩthiaga na mbere rĩgatarĩria ona kũgũrũ gũngĩkorwo nĩkuo gũgũtwaraga mehia-inĩ, angĩkorwo nĩ ritho rĩratũma wone maũndũ marĩa matagĩrĩire, eheria maũndũ macio mothe. Tigwo wĩ we wiki, we nĩwe wĩũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya gũkĩronia niĩ ndĩũĩ ndĩ ta Mũthoni. Nĩ ndĩramenya mũrata ũyũ twatwarana nake harĩa kũndwara, nĩ ndĩramenya ũyũ nake twakinyũkithania nake marigĩrĩria ma kũrigĩrĩria atĩa. No nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ na agatũhe discernment, we nĩwe ũngĩmenya nĩkĩ gĩkũrĩaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra angĩkorwo nĩ kũgũrũ kũu gũtũmaga ũthiĩ ũkehie, ũthiĩ ũgeke maũndũ matagĩrĩire, ũtũire ugaga wĩriragĩria gũgatuĩka kĩna, no ũkona harĩ kũgũrũ kũrĩa gũkũhĩtithagia, harĩ mũrata ũcio ũtũire akũhĩtithĩtie. It is a high time mũthenya wa ũmũthĩ ũrekanie nake. Mũthenya ũyũ wa Tuesday nĩ kũgũithia mĩrigo ĩrĩa tũire ĩtuohete. Kiugo kĩa Ngai kĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũmenyerere kwaga kũhĩtithia andũ, nao arĩa matũhĩtithagia tũmetheme. Ngai atũrathime, atwĩke wega tukiumagara tũgĩcoka na mĩciĩ, akorwo nĩwe riumagarĩro ritũ oro na ihũndũkĩro, maũndũ mothe arotũthiĩ mbere atũmenyerere, na tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa atũkinyũkithĩtie kinya twĩ ta bũrũri. Nĩ tũrakenera thayũ, kuona maũndũ rĩu nĩ mahana ta magũgĩcokereria, na kana rĩngĩ atongoria nĩ makiunanĩire njũng'wa, gũtimenyekanĩte na ũma mũrũrũngano ĩno ĩrarũgamĩire ĩhandĩte ha. Nĩ tũkũrora nĩkĩ kĩrakinyanĩirie mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩgĩteanĩrio, no ikereka rĩu tũkũmĩka ngathĩti-inĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ. No tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ thayũ, nĩ gũtũhe irio, ona ningĩ gũkorwo akĩrĩ hamwe na ithuĩ, ona tũgĩkĩhoyaga maũndũ marĩa matarakĩoneka marĩ mega, we nĩ agũtũthiĩ mbere na akorwo agĩtũthondekera. Karibuni sana na mũtinde thayũ. Ngai wa muoyo amũrathime, arathime mahiũ manyu, biacara cianyu, imathĩro-inĩ cianyu ciothe, ona maũndũ-inĩ manyu mothe, ciana, mĩciĩ nayo amĩrathime, naguo bũrũri witũ tũgakiuga no thayũ ithuĩ tũrenda. Ngai akorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amen. Tũtindeni thayũ na Ngai agĩtũthiĩ mbere mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Tuesday. Ngai nĩwe twehokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tarĩki 25, o toguo ngugĩte, kiugo twatongorio nĩ kĩa Mariko 9 na nĩ kamũhari ka 42, na hau nĩho ngũrĩkĩria ũhoro-inĩ ũkĩgiĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha tũmũrĩke ngathĩti citũ, nĩ ngũkorwo na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao, athathaũri a maũndũ kĩũteti, na nĩgetha tũgĩkĩmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, nĩcio ndĩnacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. The Daily Nation, Uhuru, my problem with Ruto, mũtongoria wa bũrũri agĩtarĩria thĩna wake, njatũkano ciake gatagatĩ gake na president wa ihinda rĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wake ciaumire ha. Ũhoro ũyũ wĩ karatathi ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana na ga gatano. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio na warie. Ngathĩti ya The Standard nayo ũthiũ ũrauga power is temporary, Uhuru tells Ruto. No ũhoro wĩgiĩ ngucanio icio igĩkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria erĩ, mũtongoria wa mbere na ũyũ ũkĩrĩ ho gwa kahinda gaka, manarutithania wĩra thirikari ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho. No ngathĩti ĩkauga rĩu president nĩ aragĩkorirwo agĩkĩmwĩra mahinya ma ũtongoria no kwa ihinda, na ĩno nĩ ngucanio ndagĩkorwo ndagĩtarĩria. Koguo mothiũ merĩ ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ magakĩhanana, na nĩ tũgũkĩmũrĩka maya. Nĩ tũgũkĩona atongoria amwe arĩa ngathĩti ĩrauga Kenya pays price for protest with court dates. Aya nĩ atongoria arĩa makĩonire magĩgĩikio ngono na kinyagia gũkorwo magĩgĩikio kũrĩa na thitango citiganĩte. Amwe ao nĩ Pauline Njoroge oro hamwe na Maina Njenga, ndĩrona mahũrĩtwo mbica, na nĩ kumana na mĩrũrũngano, ona ningĩ gũkĩoneka ta maratheca thirikari, na makĩria gũkĩmũrĩka rĩngĩ maũndũ marĩa o maraigua mataiganĩire, na magakĩhũthĩka na njĩra nene mũno, magakĩoneka nĩ amwe marakĩrĩ mbere hakinya nĩ gũkorwo makĩregana na mendekithia marĩa thirikari ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo ĩgĩkĩrũmĩrĩra. Na Pauline Njoroge ũyũ nĩ ũmwe wa andĩki kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana blogger, nĩ ũmwe ũrekorire haceke na kinyagia gũkorwo agĩkinyio mbere ya igoti. Reke twamũkĩre riboti ĩno, na nĩ ngũkorwo na ũhoro makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aranĩria hamwe na ithuĩ page itũ Mũthingi TV, nayo page yakwa Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, karibuni sana. No reke twamũkĩre riboti ĩyo ya Pauline Njoroge, na nĩ tũkũmũrĩka atongoria aya angĩ aingĩ oro nao marakorirwo magĩgĩtwarwo mbere ya igoti. Nĩ ndĩrona nĩ atongoria 21, ngathĩti ya The Standard ĩgĩtarĩria. Hinya wayo uru muda ambao kwamba mtu anaweza kushikwa kiholela Huo muda umepita, wacha mtu awe amekosa. Na siongei kama mshakiwa, naongea kama Mkenya. Hii ni haki ya Mkenya, haki ya watu kukungamana. Katiba iko juu kushinda mtu yoyote hapa Kenya. Wacha Mkenya apewe haki yake. Nĩ matarĩria atĩ nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ matetera ihoto cia akenya, makiuga gũtirĩ wĩ igũrũ rĩa watho. Iwapo pengine kuna watu wengine wanafikiri wanaweza kutuogofya, basi waambie wawe pole sana, kwa sababu sisi hatutafuti haki yetu, tunatafuta haki ya Wakenya wengi ambao hawawezi kusimama imara kutetea haki yao. Nĩ macakaĩte njũragano cia akenya arĩa moragirwo na njĩra ya ũnyamũ, makiuga atĩ matikũnoga kũrũrũngana nginya ihoto ciao cionekane. Maandamano ni haki yetu, tutaendelea kuandamana mpaka pale tutakapoona kwamba bei ya vyakula imeshuka, ile mswada wa fedha wa mwaka 2023 umefutiliwa mbali na wananchi wamepewa haki zao kikamilifu. Wale ambao wameuliwa kiholela wamepewa, familia zao zimepata haki. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ Pauline Njoroge na ũrĩa ũkuruhanĩtio mũno na ngwatanĩro ya Azimio akĩmenyekana makĩria na njĩra ya gũkorwo akĩrumia thirikari kũgerera mawakiri yake, nĩ matarĩrie ũrĩa maũndũ matabanĩtio cira-inĩ wake. But as we speak, our clients are still being held in police cells. A decision has not been made to produce them either in court or a police bail. We have been told that there are some orders and directions that are yet to be taken from above. We do not know which above is this. Nĩ macakaĩte gwĩkururia gwa cira wa Pauline Njoroge, magĩtigwo na ciũria nyingĩ rĩu gũkĩra macokio. Hakuna hatua yoyote imechukuliwa na polisi, na tunashtuka na kujiuliza ni kwa nini mahabusu wengine ambao walimelala hapa kutoka siku ya Ijumaa wamepelekwa mahakamani, lakini Pauline, Jilani na Nduta hawajapelekwa. Nayo famĩlĩ ya ndereba ũrĩa wakuĩte Pauline Njoroge ĩrĩ na kĩgirĩko ĩgĩtarĩria atĩ Emmanuel Jilani ni innocent, yeye alikuwa tu dereva amewabeba au wageni. Sasa paka saizi hatujajua mwelekeo, twaomba wafanye juu chini, wawalete hapa kotini tupate kujua kama itaendaje, maana serikali ni rahisi sana kufanya jambo lao. Sasa paka saizi tuona wanawachelewesha na ni ma innocent. Kama kuna tatizo lote lijalishughulikiwe na mawakili na sisi tupate kwa free, juu Emmanuel Jilani uko na watoto na wanaenda shule na wanataka kulishwa. Nake ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana Maina Njenga nĩ akinyĩirio igoti-inĩ rĩa Madaraka ũmũthĩ agĩcukĩrwo gũkorwo na matharaita gwake mũciĩ. Maina na ũrĩa waikirio ngono tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ gũthiĩ na mbere na gũikara rũmande nginyanagia mũthenya wa rũciũ na kũrĩa cira wake ũgatuithanio. Famĩlĩ ya Maina Njenga nĩ ĩrakoretwo ĩkĩonania ruo rwao makĩũria mwana wao ha nĩ kĩũria kĩa nĩkĩĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ, na makĩria cira-inĩ wa ekwĩrwo arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Ngatho nĩ twacokereria tũmũrĩke ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ici tũkũmũrĩka hamwe na David Mbuthia, economist. Ũyũ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mathabu na ũtwarithia wa bũrũri oro hamwe na ũkũria wa bũrũri. Na nĩ David Mbuthia, karibuni sana, tutwarane hamwe na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrona andũ makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Caroline Wambui arauga tuko ndani kabisa. Muthoni looking good watching from Narok, asante sana. Ngagĩcokia ngatho. Ann Mugaka akauga Kamjoro Kanjeri ithe wa Frankita be blessed na Kadoti mari mitambo-inĩ na maratwĩrorera live, tunasema asante. 3D Current tuko ndani, a very good morning to you, very good morning to you Shaibu Senior, na inyuothe mũraranĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana, tutwarane na inyuĩ tumũrĩke ngathĩti citũ iria tũkĩrĩ nacio, na magathĩti maitũ twĩna The Standard, The Daily Nation, no tutanakinya hau Mbuthia geithia a Kenya tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Reke ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ eroreri othe a Mũthingi TV. Twĩrĩganĩte wiki ĩyo ĩrathirire, hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa maandamano marĩa twetagĩrĩra thikũ ithatũ tuonire mekĩte, na njuge wiki ĩyo ĩrathirire nĩ ndĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩtambuci, tũrarĩ na mentorship program ya ciana kũu. Ai, no ugire nĩ ũgũthiĩ. Ĩĩ, na ndĩratũmwo ngeithi ciaku nĩ andũ a gwitũ mũno. Ndageithĩka. Auga nĩ- Kipipiri Ĩĩ, umesalimika, makwendete mũno. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Koguo wikendi yaku ĩrarĩ njega? Ĩrarĩ njega biũ. Nĩ wega. Ĩĩ. Asante. Tabi Blessed arauga good morning, good morning to you too. Asante sana twĩ mĩtambo-inĩ rĩu na nĩ twambĩrĩrie na ngathĩti citũ ithuĩ tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lavington, mũciĩ mũnene wa Nairobi, na no ũgĩtwaranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook Mũthingi TV ona kana yakwa Mũthoni wa Wambũgũ nyararithi hau aranĩria hamwe naniĩ twĩna David Buthia nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni maku na gwa kahinda gaka twĩna ngathĩti igĩrĩ, The Daily Nation and The Standard, na cironeka ta ikũhanania mothiũ maya. Power is temporary, Uhuru tells Ruto. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. The Daily Nation, Uhuru, my problem with Ruto, agĩtarĩria rũgano rwake. Rĩngĩ no tũhutie na twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri. Ask him, in quotes, Ruto, what the problem is. I have nothing against him. I have supported a candidate and we lost because of reason my leader in Azimio has stated. I have no more interest in politics and state power. I handed over peacefully and I have no regrets. Ĩyo nĩ mĩario yake. Na ũkĩrora ngathĩti ya the Daily Nation onayo nĩ ĩratarĩria na nĩ ngucanio ĩrĩa ĩgĩkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Rĩu president nĩ araririe ona gũtuĩka ndĩaumĩrũkanĩte biũ, no rĩu nĩ akorirwo na ihinda rĩa kwaria. Nĩ tũronire President Uhuru Kenyatta akiuga agĩũkĩra mũthenya mũira na arauga nĩ ekwenda gũcemania na andũ a mohoro na nĩ kũrarĩ na restriction atĩ gũtikarĩ kũndũ koguo andũ no makiuge tũtirona video ciake, no nĩwe araririe mĩario ĩno na nĩ thutha wa gũkorwo agĩcemanĩtie na tũmathĩna tũtaramũkenia. Nĩ tũronire akiuga wabici yake ndĩkoretwo ĩkĩheo mbeca cia kũigana, akiuga aruti ake a wĩra amwe matikoretwo makĩrĩhwo, agĩcoka agĩkararia ũrĩa kũrerĩtwo atĩ bamĩrĩ yake ĩna mĩcinga mĩingĩ, akiuga bamĩrĩ yake ĩrĩ ona mĩcinga 6 na anake ake erĩ no mena mĩcinga ho mũndũ ĩtatũ ĩtatũ na mũirĩtu wake ndarĩ mũcinga ona ũmwe. Na hao aracoka arauga atĩrĩrĩ, matihetwo notice ya gũcokia mĩcinga kuma kũrĩ ũrĩa wamaneire. Ũhoro ũcio wa mĩcinga marawĩigua na andũ gũkũ magathĩti-inĩ na social media. Oh yes. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩtua kwĩra President Ruto ingĩmwĩra ndarĩ na ũhoro na no nĩ wathoma wega auga aukiuga ndarĩ na ũhoro na ũhoro wa ũtongoria Oh yes. na ũhoro wa siasa. Wega wake arauga we nĩ arĩkirie hake harĩa ũrĩa atongoretie bũrũri ũrĩa angĩendire na akĩrĩkia, na nĩ tũrakĩona akiuga no akĩũrio kĩũria gĩa kana no ende gũcemania na president ũcio warĩ ho ũcio wĩkuo thaa ici, akiuga rĩu nĩ tũronire akiuga ndangĩ invite maranĩrie na Ruto, no president ũrĩa wĩkuo amwĩtire maranĩrie nake tondũ ndangĩtwara. Nake auga nĩ araga kũrĩ Kibaki na Moi. Rĩu tũgakĩona nĩ president ũkoretwo retired president ũkoretwo wehereire maũndũ ma siasa, no rĩu nĩ acokete thutha wa maũndũ marĩa tuge aragerera thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto. Oh yes. Haya, page 2 ngathĩti ya The Daily Nation ũthiũ wayo nĩ twaũhutia. Uhuru, my problem is Ruto, nĩ rũgano rwake aratarĩria na agagĩtarĩria ndũgamano yao ĩrũgamĩire ha. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, it's now a revelation. Ruto wanted us to go after Mr. Odinga and opposition clique ruthlessly, but I refused. I told him my priority at that time was the unity of Kenyans and that going after the political class would fracture the nation. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria na ĩkauga na wega mũno makĩria mbara ciake kana wa njatũkano yake na president ũrĩa wĩho yambĩrĩirie ha. Ngathĩti ĩrauga former president Uhuru Kenyatta nĩ arakorirwo agĩgĩtarĩria ngucanio ĩno na makĩria nĩ kumanagia na mĩaka ya hau kabere ĩrĩa gwakĩkorirwo na ithurano, no ngathĩti ĩkauga 2013 ithurano cia mbere marĩ hamwe nĩ makoragwo magĩgĩkĩra nguo oro wega, cati ciao cia white iria magĩkoragwo nacio hĩndĩ ĩrĩa makĩnyitanĩire, ona ciama gũkorwo nĩ ciaturanirwo na igĩthondeka kĩama kĩa Jubilee. Na ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na ĩkauga atĩrĩrĩ, it all started after 2017 general election. Mr. Kenyatta nĩ arakorirwo agĩkĩaria rĩu nĩ mũthenya wa ira. Na gĩkiuga mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ akorirwo agĩkĩenda Raila Odinga ndakaingĩrio handũ, nĩ tondũ nĩ yonekaga nĩyo mĩtugo yake gũkorwo atanaiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano. Na 2017 onayo rĩrĩa ma-challenge-irwo ithurano-inĩ icio, hau nĩho ũhoro wambĩrĩirie. Na ngathĩti ĩkauga Ruto we ndendaga handũ Raila Odinga angĩingĩrio thirikari-inĩ, ona mendaga gũkorwo magĩikio na kũu nja. No president wa hau kabere, mũndũ gwĩtwo Kenyatta Uhuru, akauga atĩrĩrĩ, we nĩ aregire gũkorwo agĩkĩrũmĩrĩra, na magakĩoneka the two had dent the power the strong kumĩra wave that had given Mr Odinga a resounding defeat. O erĩ nĩ andũ marutire wĩra wega mũno me hamwe, no mbara yao ĩgĩũka rĩu haha Raila Odinga. Koguo nĩ arakorirwo akiumũkania mĩario ĩtagĩkoretwo ho hau kabere, na haha Raila Odinga nĩwe thĩna, na makĩria gũkorwo akĩingĩrio rĩu thirikari-inĩ. Itagũthoma rũgano ruothe tondũ nĩ ngũrũthomete. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere kauga, in his own words, nĩ araugire, "On handling power to Ruto, my administration ĩrĩa akĩrĩ nayo na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩneana mathaga ma ũtongoria nĩ makorirwo magĩkĩhanĩka wega mũno makĩria, ona kinyagia hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩceranĩra thingira-inĩ wa iregi, na gũkorwo nĩ etĩkĩrire maumĩrĩra ma gĩthurano atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩwe wahotanire. No he had to deal on hostile crowd at Kasarani. Nĩ havire kũ deal na on the hostile crowd at Kasarani. Some people warned me that the crowd would be hostile at Kasarani Stadium." Noguo nĩguo kwahanĩkire, nĩ tuonire hĩndĩ ĩno arathiĩ kũneana ũtongoria wake kana mathaga ma ũtongoria. On relationship with Raila, nĩ arathire na mbere na gũkiuga we nĩ mũnyitanĩri na mũrata wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, ũrĩa nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire Azimio, na arakiuga kinyagia makĩrĩ hamwe na nĩ mararutithania wĩra hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ciama, na arakiuga we ndakĩrĩ na apology, nĩwe gũkorwo arĩ mũrata wa Raila. On empty coffers at the treasury, thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩkoretwo ĩgĩkiuga gũtikoretwo kana tũthiĩ each. Nĩ twambĩrĩrie na haha ha handling power, nĩgetha tũgĩtwarane rĩu na ikinya gwa ikinya. Page 2, ngathĩti ya The Daily Nation, nĩ arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akoragwo akĩneana mathaga ma ũtongoria, amananire in a very hostile environment. Nĩtũririkanaga Uhuru Muigai wa Kenyatta gwakinya nĩ gwetha mũndũ wa akiuga ena candidate. Na candidate wake akĩmũtua nĩ Raila Odinga, of which yarĩ contrary, nĩ akararanĩtie na ũrĩa augĩte tene, tondũ augĩte gũtirĩ hĩndĩ aga support Raila, na nĩ augĩte hau tene atĩ arĩkia we aga support William Ruto. Oh yes. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ arĩa othe mamũsupportaga tene ũcio othe nĩ marakaririo nĩwe, tondũ nĩ monire nĩ tarĩ mũndũ ũtaigaga kĩrĩkanĩro gĩake. Na reke tuge nĩ tweyonagĩra maũndũ maingĩ mũno thirikari-inĩ ĩyo yake. Nyamũ maũndũ marĩa waiguaga metagwo state capture, atĩ nĩ ahũthagĩra mathaga ma wathani kwĩmathĩra politics na gwĩkĩra interest ciake, nĩgetha ta rĩu angĩkorwo ndaragũ support politically, nĩ wakoraga nĩ wĩigĩrĩirwo macira na ũgekwo maũndũ moru. Nĩ acokete agakorana na challenge ya mũtũrĩre wa nĩ wahambĩte nĩ ũndũ wa condition ya economy itũ. Rĩu maũndũ mau mothe magacũngĩrĩra atĩ akĩneana mathaga harĩa rĩ, andũ nĩ meciragia thirikari ĩrĩa ĩgũka rĩ, nĩyo ĩgũka gũtatua macinda marĩa Uhuru arĩ namo. Na ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, towe president wa mbere twanona ena hostile crowd akĩneana mathaga. Nĩ kwarĩ na mũgathe Moi hĩndĩ ĩrĩa aneaga Kibaki 202. Kwĩrĩkanaga nginya ahũragwo nginya na mahiga na agaikĩrio nginya indo nĩ andũ arĩa mokĩte kuoya wathani. Nĩ kuonania atĩ andũ nĩ manogetio nĩ wathani ũrĩa warĩ ho rĩu, na nĩ mareciria ũrĩa ũgũka nĩ ũgũka wĩ mwega. Na wa Uhuru no ta gũtirĩ ũndũ mũgeni, no taguo atĩ andũ nĩ manogetio nĩ thirikari ya Jubilee yatongoragio nĩ Uhuru wa Kenyatta, na rĩu nĩ merĩgagĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũka kũrehe solution ya maũndũ marĩa nĩkĩo wonaga kwarĩ na hostile condition kũu Kasarani. Okay, haya, ndĩrenda tũikĩrie hanini, na nĩ ndĩrenda tũmũrĩke riboti ĩrĩ haha. Twambe tũ break haha kidogo, nĩ tũkũmũrĩka ũhoro ũyũ na kinyi, tondũ nĩguo ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ, nĩguo headlines ngathĩti-inĩ citũ, nĩ wakĩona The Standard and The Daily Nation, na nĩgetha kinya tũnyitane na mũthuri ũgwĩtwo Mũthiora Kariara. No tũtanakinya hau rĩ, Kithure Kindiki nĩ ndĩrona athiĩte na mbere na gũkorwo akĩingĩrĩra ekinaĩ arĩa marathũkangia na gũthoga thayũ wa bũrũri, makĩria kũrĩa mĩena ya Baringo ona matũra marĩa marigicĩirie, akiuga thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmahe kanya oro na hanini gũkorwo makĩhatĩrĩria akenya na gũtirĩ Andũ magwĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthararia thayũ wa bũrũri. Ĩno nĩ mĩario yake, reke tũmĩthikĩrĩrie na tũkorwo tũkĩmĩhutia tondũ ĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ. Na mimi niko hapa siku ya leo kuambia kwamba tumeanza safari ya kurudisha amani ya kudumu, na mimi najua hata iwe ndefu namna gani, hata iwe ngumu namna gani, hii safari tutashinda. Ule mtu ambaye atapatikana katika zile sehemu ambazo tuliweka katika gazeti ya serikali, tutamchukulia kama jambazi sugu, mwizi wa mifugo, na tutakabiliana naye, tutamuondoa pale kwa njia ya lazima. Let me say this for the avoidance of doubt. On 12th March 2023, we gazetted certain areas as disturbed and dangerous areas in over 6 counties which are affected by banditry. That includes certain areas and difficult terrain areas within Baringo, including the Corcoran Hills, Harabal Hills, Tandare Valley, Ngelecha Hills. Those areas still are gazetted as disturbed and dangerous. No member of the public is allowed to access those areas. They are security areas. Any person found there will be treated as a suspect of banditry and will be dealt with accordingly. Nimesikia kuna watu wanajifanya sijui ni wafugaji na wako njiani kuelekea conservancy inaitwa Ruko. Hiyo conservancy imefungwa, hakuna mifugo inatakikana hapo ndani. Na nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ngathĩti citũ, twakorwo tũkĩnyitanĩra na Muthiora Kariera, karibu sana. Thank you mũno. Geithia Mũkenya na nĩgetha tũgĩtwarithie ngathĩti tũkoretwo twahutia headlines peke yake. Ndĩna gĩkeno gũkorwo ndĩ gũkũ Mũthingi TV mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na breaking news atĩ Wednesday gũtigakorwo kwĩna maandamano ta ũrĩa kũratuĩkĩte nĩ gũgũkorwo kwĩna maandamano. Koguo twĩna wiki ĩna guarantee ya gũkorwo ĩna peace na economy ndĩgũkorwo na ũndũ ũkũthumbũra economy. Koguo nĩ gĩkeno gũkorwo ndĩ gũkũ na ũrona hana ũmũthĩ. Tũtarĩrie, twĩna Mbuthia tũrona Kenya all over. Ndĩ gũkũ kũririkania andũ a bũrũri ũyũ atĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire tũgĩetha wĩyathi nĩ yaiganire. Season ĩrĩa tũrĩ rĩu, nginya harĩa Kenya ĩgathirĩra mĩaka tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩita thakame tondũ ĩrĩa yaitĩkire kahinda kau nĩno ĩngĩ yacokire ĩgĩitĩka tũgĩetha gatiba ĩno twĩna rĩu nĩ yaiganire. Koguo high cost of living kana ũndũ ũngĩ o wothe ndwagĩrĩirwo gũtũma akenya makorwo makĩũragwo kana indo ciao cigĩthũkangio. Rĩu ndauga ũguo ngũhope atĩ ndaiguĩka. Koguo ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ, as long as ũndũ ũcio ndũkoniĩ gũcenjia gatiba ĩrĩa twĩnayo kahinda gaka, the value is not worth the life that could be lost. Okay. Asante sana na karibu sana. Thank you. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ maandamano tukiuge marakĩrũgamirio nĩkĩ. Ndĩraiguĩte makiuga iwe liwalo itakuwa na thirikari ĩgakiuga matigũkorwo kuo, koguo ndikĩũĩ kana nĩ icoka ciragĩkĩrire iria ingĩ, no nĩ tũgũkĩrora macio. No headlines citũ harĩa tuma na Mbuthia nĩ ũhoro wĩgiĩ Uhuru nĩ arakorirwo rĩu agĩtarĩria na akiuga my problem with Ruto harĩa thĩna wake wambĩrĩirie, na ngũthomaga rĩu ngathĩti ya The Daily Nation. Ũkĩhingũra karatathi ga kerĩ, tũgũthomaga hau maũndũ marĩa aragĩkorirwo agĩtarĩria in his own words. Twakiona hĩndĩ ya kũneana matamu ma ũtongoria akorirwo akĩmaneana in a hostile environment, hau nĩho tũgũkinyĩtie kũrĩa Kasarani, na ningĩ nĩ agĩkoretwo agĩgĩtarĩria agĩkiuga mathĩna make anyway bara ciake na Ruto, na rĩngĩ no tũkĩambia hau tũigue woni waku tũthiĩ na mbere. Niĩ ngwenda kũmũcokia mwaka wa 2000. Kahinda kau rĩ, nĩ kwarĩ na transition ya regime ĩmwe gũthiĩ kwĩ ĩngĩ. Moi nĩ athiaga retire na KANU, na kahinda kau rĩ, nĩguo Uhuru anyitĩtwo guoko nĩ Moi. Warora wega rĩ, so many years later, that is mĩaka 20, Uhuru arekire o ũrĩa Moi ekĩte, anyitire mũndũ guoko, akĩra andũ ũyũ nĩwe niĩ ndĩrona agĩrĩirwo gũtongoria. Gũtongoria. Na andũ makĩrega o ta ũrĩa Uhuru aregetwo kahinda kau. Nĩguo Uhuru arekire ningĩ 2002. Koguo the hostile reception onire nĩ ũndũ ũkoragwo wandĩkĩtwo atĩ history repeats itself. Koguo ti ũndũ mwerũ. Koguo ona Ruto rĩu eho ũguo arerwo athikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga. Oh yes. Nĩ amathikĩrĩrie, tondũ rĩrĩa ageciria atĩ andũ matongoragio mũndũ e harĩa mbere, nĩguo agakorwo agĩte ona makĩria ya ũrĩa orĩte kahinda gaka. Yes. Haya, asante sana. Ũhoro wĩgiĩ family yake, ngathĩti ĩrauga gĩthiĩ, tũrĩ o ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, no ndĩrahutithania na ngathĩti ya The Standard. Ũhoro wĩgiĩ family yake nĩ ũronania nĩguo waia gũkorwo hihi ũracũngĩrĩirie maũndũ maya mothe, tondũ nĩ arauga Uhuru to Ruto, "Why come after my family?" Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard, tũgũcokereria mwena ũcio. Former president says he has no problem with current regime. He wonders why they have trained their guns at his family. Ndathoma ũrĩa kwagĩrĩire. He says he has not been treated like a former president. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcinga, nĩ twakĩonire akĩaria mũthenya wa Friday, akĩrĩ o mũndũ takĩrĩ mũkenu ũrona hanini hwaĩ-inĩ. Na nĩ thutha wa family yake gwĩkorwo ĩgĩkĩingĩrĩrwo na njĩra nene, gũgakĩrwo nĩ mĩcinga ĩrathio ĩrethwo, mĩcinga ĩtakoretwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ twagũkorwo twahutia hau, koguo reke tũhutie o rĩngĩ. Oho itwanjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũrũme angĩthiĩ hithe, wahota kũmwĩka maũndũ maingĩ mũno arĩa ũhithĩte na hau thĩiniĩ, no hĩndĩ ĩrĩa wahutia family yake, rĩu nĩ eyumĩragia agakiuga rĩu nĩ wahutia harĩa ho, tondũ mũndũrũme atũraga nĩ ũndũ wa family yake, na nĩwe ũkoragwo wĩ kũma protect. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari yagĩkorire president na ũhoro wa family yake, nĩ tuonire mamu wao akĩ security, na nĩ kũrarĩ na andũ marendaga kũingĩra kwa his son, the elder son. Rĩu nĩhĩo president areyumĩririe, tondũ atũraga akirĩte, ona tũtiũĩ kana nĩ asapotaga protest cia Azimio kũringana na ũrĩa kwĩragwo, kana ndasapotaga, no nĩ tũronire akĩyumĩria akiuga, "Tigai na family yakwa, okorwo nĩ niĩ mwĩna bata na niĩ, ũkai kũrĩ niĩ," tondũ rĩu mũrũthi nĩ weyumia harĩa ũrehĩte. Na no wega tũkĩigua mwena wake, tondũ nĩ maũndũ maingĩ tũiguaga gũkũ online, kana ningĩ ta rĩngĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie ũrĩa maugaga. Amwe makauga nĩ asapotaga maandamano, acio angĩ makauga gatirĩ, no wega mũndũ agĩtuĩrwo na karĩe nĩ ũndũ wa ciugo ciake. Ciugo ciake, tondũ nĩ tũronire akiuga atĩrĩrĩ, "Niĩ rĩ, mũtirĩ mwanyona ngĩthiĩ maandamano, na niĩ rĩ, ndirĩ ndauga nĩ tũgũthiĩ maandamano." Koguo maũndũ mau meragwo rĩ, mahota gũkorwo ti mama. Na arauga okorwo thirikari ĩyo ĩkuo ĩna thĩna nake rĩ, ĩmũkore arĩ we handũ ha gũkora family yake. Na nĩ aracitira, arauga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndirĩ na mĩcinga 28 ũguo kũratuĩka, no kũratuĩkaga nĩ mĩingĩ nginya gũkĩra 28." Arauga, "Niĩ hakwa ndĩ na mĩcinga 6, family yakwa, na ti nĩ ndĩ nayo, nĩ ciana ciakwa cinayo, ciana ciakwa igĩrĩ igĩrĩ, o mũndũ ena ĩtatũ ĩtatũ, ĩgoka 6." Na arauga wega atĩrĩrĩ, "Ciana ici ciakwa citiarĩ na mĩcinga, no nĩ ciehereirio security hĩndĩ ĩrĩa twaumaga wathani-inĩ. Magĩcoka ngĩmera ma apply, makĩ apply, makĩtũmĩra rigo ciothe watho ũrĩa ũbataire, makĩona mĩcinga 6." Na araugaga atĩrĩrĩ, matirĩ maretio mĩcinga ĩyo officially, mara ũhoro ũcio marawĩigua na andũ gũkũ ngathĩti-inĩ na social media. Arakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa thirikari. Araugire atĩrĩrĩ, "Maũndũ mau ũrona ma family yakwa na gũtinda ngĩgwetwo na kĩrĩ," ngĩhũthĩra mĩario yake, arauga atĩrĩrĩ, nĩ thirikari ĩrageria kũ buy time, makĩgeria kweherera mathĩna marĩa Kenyans maramera. Arera thirikari atĩrĩrĩ, mũrutĩre Akenya wĩra, tondũ power is fleeting, nĩguo araugire. Nĩ ũthiraga na ihenya mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩho rĩ, rutĩra andũ wĩra, tondũ araugire atĩrĩrĩ, "Ndarĩkia kũruta wĩra niĩ rĩ, ndaneanire mathaga makwa." Na ngĩinũka mũciĩ. Haya, asante. Harĩ ũndũ kuongerera hau kana thiĩ na mbere? Ngwenda ko emphasize atĩ facts rĩu nĩ ciũĩkaine atĩ rĩrĩa atigire gũkorwo e president, mũnene wa bũrũri, security ĩrĩa yahetwo family yake, especially ciana ciake, nĩ yeheririo. Rĩu gũgĩtuĩka me exposed nĩguo nĩ akenya ta arĩa angĩ othe. No ma nĩ atĩ aya marĩ members first of the family. First family, koguo nĩ mabataire gũkorwo mena security. Koguo thirikari yeheria security yao rĩ, nĩ harĩ na bata megitĩre tondũ makoretwo me limelight-inĩ. Oh yes. Koguo makĩ-apply gũkorwo mena mĩcinga na makĩheo each of the sons mĩcinga 3. Na nĩ hagwetetwo wega atĩ ũmwe wao rĩ, ũmwe as in, ũmwe wa mĩcinga ĩyo rĩ nĩ ya sport, tondũ nĩ makoragwo mena hobby ya gũthiĩ kũ shoot birds. Rĩu onawe harĩa Kũratha ũrĩ- nyoni. Ĩni, kũratha nyoni nĩ hobby. Oh, nĩ mũthako. Ĩni, and it's allowed in Kenya, na nginya ĩkoragwo ĩ sport ĩthiaga nginya Olympics. Koguo hatirĩ ũndũ ũhithĩtwo. Tũcoke thutha tũtare atĩ the former first lady, Mama Ngina, akoretwo ena state protection for over 56 years. Kuma hĩndĩ ya independence. No rĩu nĩ gwakinya handũ security ĩyo ĩ ya withdraw, na thĩinĩ wa watho wa Kenya gũtuĩkĩte atĩ former first lady, former presidents magĩrĩirwo gũkorwo mena state security. Koguo haha hena ũndũ ta vendetta ĩraruta wĩra. Na wacoka na thutha rĩ, ũmũthĩ twĩ tarĩki 25. Oh yes. Ona mwaka ndũthirĩte kuma rĩrĩa Ruto arũgamire igũrũ wa ngari yake akĩhoya atĩ Uhuru ũka obice niĩ no ndũkahutie ciana ciakwa. Nowe thirikari yake ndĩneterera nginya mwaka ũthire, nĩ yathiĩ after the family. Koguo hau thirikari nĩ ĩhĩtĩtie na nĩ magĩrĩirwo gwĩcokera kamũiria maũndũ maya mathũkĩte makĩria. Okay. Asante sana, nĩ mwathathaũra wega ũhoro ũcio. Wĩ karatathi ga gatano, nĩho ngugĩte "Why come after my family?" Na tũgĩikũrũka hau ngathĩti-inĩ ĩrauga araragia mũthenya wa ira na editors. Editors nĩ part ya andĩki a mohoro, na haha arakiuga atĩrĩrĩ, I was a frequent visitor to Kabarak and Kabarnet Gardens," nĩ residency cia second president na nĩwe mũtigairĩ Daniel Arap Moi, ono hamwe na Muthaiga. Nĩ araugire anathiĩ Muthaiga mũno, na gũkũ nakuo nĩkuo Mwai wa Kibaki agĩikaraga. Na "I was the one who as president then initiated the visit when I felt there was a matter over which I needed to either consult them or get their perspective." No agĩkorwo agĩgĩetha mũtongoria wa bũrũri, arauga we eta mũtongoria nĩwe wethaga arĩa makĩrĩ ho. Ngathĩti nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria rũgano rũrũ, ĩgakiuga werĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa wa bũrũri mũtigaru. Very true, he is the only former president, na koguo nowe ũngĩgĩkĩhoywo kĩrĩra kĩgiĩ bũrũri, na koguo arageria kũrehe mbica ya Ruto na nĩwe ũgĩbatiĩ gũkĩmwetha hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Njuge atĩrĩrĩ, Yes. mũndũ ũmũmenyaga character yake hĩndĩ ĩrĩa he wathani-inĩ. Ndikuga president ũcio wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ 100% ũrĩa wĩiguaga mũndũ ta Kibaki legacy yake, tondũ party ya mũico yake ya wathani rĩ, nĩ aingĩririe siasa mũno gũkĩra ũrĩa abataire gũkorwo akĩingĩria. Nĩ ndonaga hĩndĩ ĩrĩa president ũrĩa wĩkuo rĩu hĩndĩ ĩyo, deputy president Mr. William Ruto, wĩra wake gĩgatiba nĩ gũkinya mbere ya kũrĩa president arathiĩ akamwamũkĩra. No hĩndĩ ĩrĩa president akinyaga hĩndĩ ĩrĩa harĩa he Ruto, tondũ rĩu Ruto nĩ agĩkinyire amwamũkĩre rĩ, nĩ tuonaga maingĩ nginya ndamũgeithagia na guoko. Amũgeithagia cia rĩera igũrũ. Gũgakĩria kana atĩrĩrĩ, andũ ake arĩa a Azimio nĩ aramageithia na guoko, no gwakinya nĩ Ruto ndangĩmũgeithia na guoko. Nĩ tuonire akĩmũslam directly, akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩtĩkanĩtie na ũtongoria waku, na akiuga mũtongoria wakwa nĩ Raila. Nĩ waririkana ũhoro ũcio? Njuge atĩrĩrĩ, Ũhoro ũcio wa kwĩji involve na politics cia succession politics, Oh yes. Nĩ wamũhakire ndoro hanini na harĩa ngwĩciria harakaragia the current president. Rĩu ũhoro wake wa kuga kana nĩ egwĩtwo kana ndegwĩtwo nĩ Ruto ũraumanire na ũguo tũrera, na nĩ ndirikana ona nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nowe ũngĩhota kũhorohia mbara ĩno ĩrarĩ kuo ya gĩsiasa. Mangĩhota gũikara thĩ we na Ruto, anyitithanie Ruto na Raila kũhorere. No President Ruto angĩigua, tondũ hau ũguo nĩ ũmũndũ wake, angĩigua nĩ ekwenda gũbatara gũteithio nĩ Uhuru rĩ, after maũndũ mau mothe ekirwo rĩ, no agĩthiĩ. Na angĩaga rĩ, arĩ o justify kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nake rĩ, niĩ nani ndakĩndambũraga ĩ. To nginya yanyu. To nginya ĩĩ. Haya, asante, tũrĩkie na hau. He haha ha kũ seek counsel, he ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo kwĩra a Kenya, atĩ kũrĩa Uhuru aikaraga na State House no fence ĩho, atĩ nginya rĩrĩa Uhuru arĩ president nĩ athondekete kagĩti gwake na State House. Koguo Ruto angĩenda kwaranĩria na Uhuru no kũringa gũthiĩ ngĩti. Ĩĩ, they have the conversation na erwo ũrĩa angĩtwarithia maũndũ matigathũke. No ĩyo nĩ prerogative ya the current president. No twarora wega makinya marĩa Ruto akoretwo namo rĩ, atuonetie atĩ ndarĩ na confidence ya atĩ nĩ acagũrirwo na agĩtuĩka nĩwe rĩu mũnene wa bũrũri, tondũ nĩ harĩ na challenges nyingĩ mũno. Na wacoka na thutha hanini rĩ, ũririkane rĩrĩa marĩ na cira wa ICC, macagũrwo matuĩke president na deputy president, Ruto nĩ kwaga gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka rĩ, nginya nĩ arĩraga athiĩ kanitha-inĩ. Koguo harĩ ona crisis ĩno thĩinĩ wake atĩ anga we made it, koguo ndarĩ areigua. Ndaretĩkia. Ndaretĩkia. Koguo ona harĩa hena former president na ahana ta ena influence, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ harĩ we kũwamũkĩra. Koguo the best thing, akona ũrĩa tarĩ ũyũ ũratongoria. Ĩ tara challenge authority yake. Koguo the best thing the current president agĩrĩirwo gwĩka rĩu nĩ toguo ndĩraiguire atangatha ira atĩ we na famĩlĩ yake nĩ magũthiĩ vacation, meherere mbica ĩno. Anga ũndũ ũcio no ũteithie. Oh, former president yo mathi vacation kana nĩ the current? The former president. Meherere mbica ĩno ĩ, no gũkorwo makorwo matarĩ bũrũri-inĩ, president nĩ agũikarĩra gĩtĩ kĩu aigue aiganĩire. No ena all instruments of power. Angĩenda Uhuru oke ateithie gũthathaũra maũndũ marĩa matarahota gũthiĩ gũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire, Uhuru nĩ araugire ira e open. No ma nĩ atĩ old wounds thĩinĩ wa politics citiagĩrĩirwo gũkorwo cikĩ affect maũndũ ũrĩa marekĩka rĩu. Okay, ndakũrenga. Haya, asante. Tukĩrĩkia na ũhoro ũcio, tũmũrĩkie ũhoro ũngĩ. Mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua, the DP, ndarĩ bũrũri-inĩ, nĩ ndĩrona arĩ kũrĩa mwena wa Rome kũrĩa nakuo. Deputy President Rigathi Gachagua has called for a review of the global funding system to enable the continent to produce enough food and have surplus for export. Nĩ mĩtaratara ĩrĩa marakĩgathĩka ya gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ wagacirio, nĩ tũyakoretwo mũhari-inĩ wa mbere, na especially gũkorwo akĩ revive sector imwe ta cia kahũa, cia macani. Na ndĩrakĩona arĩ kũrĩa nĩ arakorirwo agĩkĩũria the Italian government to fast track resumption of the Arol and Kimwarer dam project. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokereria demu ici cierĩ, na tukio demu ici cierĩ cia gwĩtwo ciũkanagia na rĩtwa rĩa mũtongoria ũrĩa wĩho wa bũrũri gwa kahinda gaka. Reke njuge ni it's a very big honor ku represent Kenya in Italy, the president, deputy president Rigathi Gachagua. Na kwĩ tondũ akoretwo akiumagara. Ĩĩ, Kũrĩa akoretwo maumagaraga. agĩka politics, atwĩrire nĩwe mũnene wa andũ a share gũkũ Kenya, nĩwe twarithagia maũndũ ma shares. No reke njuge he is spot on, tondũ rĩu agĩthiĩte champion ũhoro wa economy ya Kenya. Na nĩ tuonete mabũrũri mau ma na kũu nja nĩmo mekaga kĩndũ gĩtagwo global warming, magatũrehera adverse effects cia cia global warming. Tũgakorwo ithuĩ nĩ tũracaba no tũtirĩ kĩndũ tũra benefit na na ũhoro ũcio wa gũthũkia rĩera. Tũgacoka tũgakorwo rĩu continent itũ nĩ very poor na facilities citũ cia kũruta wĩra citirathiĩ wega, na IMF nayo ĩgĩtũhe mbeca matũkombithagia. Ta rĩu he mũndũ wanjĩraga matũkombithagia mbeca gũtwĩkĩra gĩterenge-inĩ, ũndũ megũtũra matwĩtagia mbia icio hakuhĩ tene na tene, cigeciarana magakombithagia nyingĩ, makamĩgaga sure tũtirĩ na tũtiagĩte rũni, nĩgetha matũre matwĩkĩrĩte tarĩ ngombo. Na ndarikana president akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ararĩ France mũthenya ũngĩ, akiuga atĩrĩrĩ, "We need to approach the IMF, tũthondeke kĩama kĩngĩ gĩgũtũ treat like equals, tũtigage kuoneka ta he mabũrũri marendwo special treatment gũkĩra marĩa mangĩ." Oh yes. Na nĩ ndarikana akiuga atĩrĩ, ithuĩ kwanza tũbataire kũhe gũtuĩkwo gũkorwo twĩ special, tondũ inyuĩ mweka global warming muona mbeca cianyu kũringana na ũrĩa ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa mining na industries, nĩ wamenya nĩ marakĩ produce maka make profit. Ithuĩ ke gũkũ nakuo mabataire matũheage tarĩ igoti maratũrĩha nĩ ũndũ wa gũtũthũkĩria rĩera, of which nĩ ũhoro mwega mũno. Na nĩ ndĩrakĩiguire agĩ-champion ũhoro wa thoko itũ ya kũrĩa Italy, ũhoro wa kũrĩa indo citũ ciauma Kenya irĩthiaga. Ndĩrauga is spot on akinyĩre hau, na ngwĩciria thoko ĩyo yahingũka biũ na ũhoro wa macani na kahũa nĩ ũkwandandũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Okay, ĩyo nĩ riboti njega. Ndona akiuga want the global funding model that is favor of Africa, na arakiuga nĩ magũtigĩrĩra nĩ marehe mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩongerera kinya food production, ĩrĩa ĩkoretwo nĩyo thĩna mũnene mũno na mathĩna marĩa arĩmi a Kenya makoretwo makĩhũthĩra, oro hamwe na ng'aragu na ihinda imera nyingĩ mũno cia drought, gũtakĩrĩ na mbura. Tũrĩkie ũhoro ũcio atangĩkorwo harĩ ũndũ ũkuongerera. Niĩ ũrĩa nguongerera nĩ atĩ Rigathi Gachagua ũyũ rĩ, nĩ very different from ũrĩa ũkoragwo wĩ gũkũ ground. Ekũrĩa hana Very diplomatic, well put together. Anga kwendwo atũmagwo mũno na kũu. No mbere-inĩ nĩ twarĩ na guoya atĩ angĩthiĩ kũ represent bũrũri, no atware maũndũ ma dilapidated economy, rather short stories. No kũringana na ũrĩa ndĩronire agĩkua, ngwĩciria nĩ arathoma. Reke njũrie kĩũria hau tũrĩ. Hĩndĩ ĩno William Ruto acagũraga deputy president, nĩ ũkũririkana andũ namba nene ya ambunge monekaga makĩendithĩrĩria Kithure Kindiki. Nĩguo. No mũthia nĩ atuire matua na gwĩkwo nĩ Gachagua. Nĩ hĩndĩ rĩu mbica ĩyo ĩreyumĩria, the reason why onekire endithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Gachagua. Rĩu nĩ kũroneka itũmi. Ngwĩciria no tene, tondũ ĩno nĩyo first major engagement atũmĩtwo eke. Icio ingĩ Mudavadi nĩwe ũkoretwo agĩka. Koguo nĩ tweterere aheo maita merĩ matatũ. It's still too early No to gũkorwo judge. gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ara auga nĩwe ciake. Ĩĩ, nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũmũcagũra atuĩke deputy president rĩ, nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria, tondũ gũtirĩ rũrũ ahetwo akaremwo nĩ kũruta, na tũtirĩ tũrona makorobicanĩte na andũ aruti a wĩra, tondũ wahota gũkora kũngĩ kwĩna misunderstanding, rĩmwe agakorwo rĩmwe ũndũ ũhoro ũyũ, no tũtirĩ tũrona abĩrĩte completely atĩ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra wa deputy president. Au ona gũtuĩka ahota kwaga gũkinyia the very highest levels, no at least bare minimum nĩ arahota kũruta, of which ti ũhoro mũhũthũ, na ngwĩciria nĩ akũruta wĩra mwega. He kaũndũ agweta kende mũcokie thĩinĩ wa poll ĩrekirwo, president na the presidency, kũringana na poll ĩno ĩrekirwo nĩ Infotrack. Infotrack, nĩyo tũkũmũrĩka ĩkereka rĩu rĩngĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, 59% of respondents, akenya arĩa maraekire survey ĩyo, metĩkĩtie atĩ president nĩwe responsible ya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũru. Koguo 59% acio nĩ makĩria ma majority ya Kenyans. Makĩria ma nuthu. Koguo Rigathi Gachagua e part ya the presidency, ena blame ya ũrĩa maũndũ matarathiĩ wega. Koguo hena failure to a certain extent. Na twarora Professor Kithure Kindiki, survey ĩrĩa ĩrekirwo recently, ararĩ namba ĩmwe he cabinet secretaries arĩa mararuta wĩra wega. Koguo nĩ tũmahe kahinda tuone. 3 years may be enough to assess the performance. Okay, no tene ngathĩti iratũcokia ũhoro-inĩ wĩgiĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Reke tũhutie oro hanini, tondũ ũhoro ũyũ wĩ haha na nĩ kĩũria aroragio ĩmwe kwa ĩmwe. It was a question answer moment. Nginya rũririo, do you feel you are under surveillance by the state as security? Arauga yes indeed, that is no secret. Na nĩ ũhoro ũkĩgĩmainie na maũndũ macio magĩkoretwo magĩkĩhanĩka. One of your staff, Paul Njoroge, was arrested in Coast allegedly with prohibited substances. I have heard about that and I'm not surprised. There must be something that the vehicle with the SSD plates, that they wanted to access my son's place. Nĩ ciũria aroragio kĩmwe gwa kĩmwe. Harĩ kĩũria kĩmwe ndakorwo ndathoma haha, reke tũgĩthome. How do you think we should take your legacy? Nĩ arakorirwo akĩũrio kĩũria kĩu. Gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda tũthathaũre. There are those who think I governed them terribly. There are those who think I could have done better. That is okay. As for me, I did my best and I know before God I did. I am at peace with what I did and what I achieved. Ĩyo nĩ mĩario yake ĩra ihinda rĩa kĩũria na gũcokia. Aragĩkiuga mawoni ma andũ na arauga ũcio nĩ ũteti. Na ũhoro wa legacy ya President Uhuru Kenyatta rĩ, ndĩmĩoyaga maita merĩ. Nĩ ndĩmĩoyaga nĩ atĩ nĩ president wendaga kũ perform very better gũkĩra ũrĩa performire. Oh yes. Na njuga aperformire ũguo kũringana na condition ĩrĩa yarĩ kuo. First term nĩ tuonire onokorwo thirikari yake nĩ ya challenge-agwo ũhoro wa corruption, nĩ tuonire makĩdeliver mũno ũhoro wa okorwo nĩ mabarabara, okorwo nĩ mathitima gũtambia mĩciĩ mĩingĩ, okorwo nĩ kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, okorwo nĩ maũndũ maingĩ mũno maperformire. Guoka second term rĩ, nĩho maingĩririe politics, tondũ rĩu nĩ matiganire na deputy president, na nĩ arenda kwĩyonania ta araruta wĩra wega mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩ na deputy president. Ũgakora nake deputy president nĩ kũmũ oppose. Rĩu nĩ ta thirikari yaku thĩiniĩ kwĩna mũndũ ũrakũ oppose kũu thĩiniĩ, ũgakorwo wĩra ndũrahota kũrutĩka wega. Oh yes. Agĩũka kũrĩkĩrĩria mĩaka ya mũico ĩrĩ rĩ, agĩkorwo coka agĩkorana na economic challenges ciarehetwo nĩ mbara ya Ukraine na Russia na COVID-19. Oh yes. Economy ya Kenya ĩkĩhana ta yacoka na thĩ, na tiko economy ya Kenya theri, economy ya bũrũri wothe ĩkĩhana ta yacoka Kenya na thĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, noguo campaign ici cikĩte mũno cia 2022. Rĩu ũhoro ũrĩa arutĩte mĩaka ĩyo ya hau kabere rĩ, ũkĩanjia kũ discreditwo nĩ nginya haha tũrarĩkĩrĩria 2022 na 2021 hau ũguo, akĩ discreditwo mũno. No niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, as far as yarĩ na weaknesses ciake rĩ, nĩ ageragia mũno kũ-deliver on maũndũ marĩa erĩire Kenya. Njuge atĩrĩrĩ, officials cia thirikari yake rĩ, nĩ tuonaga nĩ aselectĩte officials marĩ very qualified. Ũngĩrora ta permanent secretary yake na CA, na CS yake na everything, nĩ ageretie kũmekĩra kĩrĩa kĩamũ-challengeaga mũno, na nĩkĩo ona gĩkũ challenge thirikari ĩno, nĩ ũrĩa angĩhota kũ deal na corruption, tondũ corruption nĩyo yatũmire Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩa angĩendire gũkinya ndakinyire, tondũ ona hĩndĩ ndirikanaga augire, it's in the public domain, atĩ thĩinĩ wa thirikari yake maiyaga 2 billion per day. Ĩyo nĩ through corruption, eh? Koguo there's a lot of money, na nĩ monaga magĩ challenge ũhoro wa ta rĩu ũrĩa maga question ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca, ũhoro wa Eurobond na kĩ. Rĩu corruption nĩyo yamũhakire ndoro mũno na kwĩingĩrĩria siasa-inĩ cia succession. Succession politics. No njuge generally rĩ, ingĩtua kũmũigĩra out of 100, no ndĩmũhe 60% aliperform vile alikuwa na expect. Haya, kĩũria kĩa mũico kũrĩ mũthiora haha atũthathaũrĩre. Yes. Nĩ ndona ũhoro wĩgiĩ the mood hĩndĩ ĩrĩa agĩkorirwo agĩkinya. What was your mood when you arrived? Many have made false claims, but I want to repeat, I was very angry, very angry. My children were very dabbled in politics. They led private lives. What do you say of people who target your old mother and children? I would do the same thing if happened, even at the risk of my life. Which parent wouldn't? Haya, kĩu nĩ kĩũria akorirwo agĩcokia. Ngwenda tũrĩkie na gĩkĩ nĩgetha tũikĩrie. What assignment do you have and what do they mean to you? Nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa agĩkoretwo akĩruta. Arauga it is simple, I am doing pan-African work and that is my hobby, and in law I should be advising the president, that is Ruto, but this is dependent on whether my advice is solicited. I can't give if not asked. That is what Kibaki did to Moi, and that is what I did with Kibaki. It can't change now. One, I handed over the instruments of power. I ceded that role of running Kenya. Let them do their work. Hĩndĩ hingo ciake cia mũico rĩ, he was very stately, o ta ũrĩa maita maingĩ akoretwo arĩ. Nĩ aneanire mathaga macio ma Ma ũtongoria without any complications, na akĩeherera mbica ĩyo. Nĩguo nĩonekete na kũu ũguo nja maita ta merĩ, no ndarĩ a express ũndũ wĩ na conflict na ũrĩa bũrũri ũratwarithio nĩ mũnene ũrĩa twĩ nake rĩu. Nĩ agweta hau auga atĩ he is available kũheana advice kwĩ president, no nginya president akorwo Etie kĩrĩra kĩu. In angĩaga kũ solicit, we ndangĩ force auge haha ũngĩrekire ona kana nona. Ta press conference ĩno aretire rĩ, ndigwĩciria nĩ etĩte ĩngĩ. Ya mbere nĩyo athire agĩkora ũguo karĩ nĩyo kwahanaga. Kwĩ ngari yũkĩte, marauga nĩ borithi, no mena number plates cia bũrũri wa South Sudan. Matirĩ na a written search warrant, mena verbal communication atĩ marenda gwĩka search. Koguo wĩ mũciari rĩ, na ũĩ ũrĩa maũndũ mekĩkaga rĩ, you would also be in shock na warie ta ũrĩa aririe from your heart. Na ti atĩ nĩ aririe ũru. Ona niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, ũguo noguo ingĩka. Nĩma, kana ona ũru makĩria. Ĩĩ. Rĩu ĩ, ta cenjia mbica ĩyo ĩ, wĩkĩre Moses Kuria ho, weherie Uhuru, sawa sawa. Koguo let us allow him to be a father. Oh yes. Let us allow him to be a son, tondũ ma nĩ atĩ Mama Ngina Kenyatta ndakoretwo involved directly na politics ya Kenya kahinda karaihu. The biggest statement amekire, niĩ ndirikanaga rĩrĩa anyitĩte Ruto Afraha Stadium. Kuma hau rĩ, marĩa mangĩ arĩtie nĩ maũndũ manini mũno matarĩ na impact. Ndonekaga actually, family ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ very private. Yes. And it's true, he ũndũ wa gwetwo kũringana na ũrĩa arutire wĩra. Niĩ ndĩ hau ha arĩa maugaga atĩ he could have done better, tondũ ma nĩ atĩ nĩ arĩ na leeway ya gwĩka makĩria ma ũrĩa ekire, tondũ kahinda kau akorwo ena second term, mbali na opposition ya thĩinĩ wa kĩama gĩake, ndararĩ na opposition ĩngĩ. Nĩ arakombire ũrĩa wothe angĩrahotire. Koguo he's a president who would have done better, no he did not achieve his full potential. Okay, asante. Reke tuikirie page 7. Ĩrauga, "Uhuru, I feel betrayed, but that is all politics." Nĩ ciũria aragĩthire na mbere na gũkorwo agĩcokia me hamwe na andĩki a mohoro, the editors arĩa maragĩthiĩte kũrĩa magĩkorwo magĩkĩmũhũnga mahũri. Nĩ tũkũmũrĩka maũndũ mangĩ makĩgĩmainie na maandamano ikereka rĩa kerĩ, na mũthioro rĩu ndĩronire nĩ maraigire mĩro thĩ, matikũrũrũngana hamwe na Mbuthia. Mbuthia ndarĩ mũrũrũngani, anga ndarĩ mwena wa kũrũrũngana. Na ona ngĩsupportaga protest rĩ, ndirĩ ndathiĩ cia Azimio. Iria thiĩte Nĩwatwĩrire. Nĩ iria ithuĩ twĩtĩtie na tũkaheana notice o thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũkoniĩ high cost of living, na thirikari gũthikĩrĩria ũrĩa akenya marauga. Oh yes. No harĩa tũrarorete tũtirarĩ na maandamano, maracenjetie magatuĩka mapambano. Mwena ũmwe twĩna andũ mena mĩcinga, na mwena ũyũ ũngĩ twĩna innocent citizens. Haya, asanti. Tũkũmũrĩka macio mothe oro hamwe na andũ arĩa maragĩkorirwo magĩkĩnyitwo kumana na mĩrũrũngano ĩno, magakĩoneka nĩ arata a anyiti itemi harĩ mũrũrũngano kana arata a Azimio. Page 10 and 11, Pauline Njoroge, Maina Njenga nyamũ arĩa makĩhũrĩtwo mbica. Ndĩroga mũndũ ũretwo Anthony Aluoch, the former Mungiki, Maina Njenga hamwe na Kilifi County Speaker Teddy Mwambire. Tũrakĩonire aya othe nĩ tũkũmũrĩka ikereka-inĩ rĩu, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ Infotrack makĩonania direction ĩyo mũthii ũrakorwo atarĩria atĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, akenya aingĩ matiganĩrĩte naguo, 59%. 75%. Ona ndĩronire tarĩ 79, was it 75? 79? 75%. 75. Ũhoro ũcio wĩ ngathĩti-inĩ page 7. Nĩ tũkũmũrĩka arĩa angĩ nao matikĩrĩ na mawoni maragĩkorirwo makĩheana, no arĩa angĩ marona mwerekera ũrĩa ũroywo nĩ thirikari nĩ mwerekera mwega. Tũkũmũrĩka macio mothe ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ, na rĩu cihandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ. 75% of Kenyans blame the president for Kenya's poor. Kambuni ya wĩigithia na wendia wa ng'ũndũ ya Mizizi Africa Homes nĩ kambuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma wĩigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre, na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagĩa ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenerera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie mburoti ya mũigana wa 8 na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cicio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ 0742 11 22 15 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Levi Property Deal Limited nĩ marakũrehera Shina Gardens Phase 3 na ĩrĩa ĩrĩ Matu o hau Mũtu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens ĩrĩ o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini Bypass na kilomita 3 kuma taũni nene ya Matu. Gũkũ nĩ kwega gwa kũigithia amu thukuru wa Mũtu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary ĩrĩ o hau hakuhĩ. Thitima na maĩ ma irima marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩgũnda ĩno nĩ ya thogora mũbacĩrĩre amu wĩna ciringi 275,000 no wĩgwatĩre kĩea kĩa 50 by 100 na no ũrĩhe deposit ya ciringi 80,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building ngoroba ya kerĩ opposite Cooperative Bank Ruiru Town, na no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. The county government of Nyeri, with approval of His Excellency the Governor, Mutahi Kahiga, has granted 100% waiver on all interest and penalty accrued on all outstanding land rates. Property owners in Nyeri County are advised to take advantage of the waiver period that starts from 30th June 2023 and ends on 28th July 2023 on condition that the principal rates are paid in full. Property owners are advised to obtain invoices from the sub-county revenue office where the property is located and make payment by depositing cash or banker's check to a bank account. Take notice that once the waiver period lapses, the county government will institute all necessary measures to recover any unpaid rates and penalties, including repossessing the property. Kwa majina naitwa Rahabogwa. Tumekuja hapa Gatora tukiwa na mwaliko wa kuitwa na hawa watu wa Roto. Wametupatia chakula, wametupatia unga, mafuta na tumefurahia sana. Tumesema Mungu awabariki na wazidishie. Tumefurahi sana. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Asante sana Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation. which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na harĩ rũgano haha rũtanangenia rona hanini, rũgano rwa kana kerega gũkorwo gagĩkũrwo maitho nĩ mwakonire kũrĩa mwena wa Kisii, na arĩa marakorirwo magĩka arĩa makarutire maitho nĩ marakorirwo na kĩoho we o kĩritũ wega, kĩritũ wega, reke njuge wega, tondũ igoti rĩratuire rĩrauga mũndũ ta ũyũ nĩ acenjerio mũtũrĩre ndakona rĩngĩ. Kana ka mĩaka 3 gakorirwo gagĩkũrwo maitho nĩ mũndũ wetwo Alex Ochoga wa mĩaka 27, na rĩu kũrerĩkana gũkorwo thĩinĩ wa njera mĩaka 40. He, okay. Anti wake nake Pafisa Ganyasiero Nyakerario nĩ wa mĩaka 51, nake nĩ arakorirwo akĩrwo gũkorwo mĩaka 10, nake cũcũ wao mĩaka 5 thĩinĩ wa njera na arĩ na mĩaka 80, koguo akauma ĩrĩ 85. Ũrĩa wagĩtabania gĩko kĩu nĩ ũcio wa mĩaka 27 na gũikara 40, koguo akauma arĩ na 67. Can imagine gũkũra mwana maitho kaĩ andũ mahanaga atĩa? Nĩ freedom, ũngĩhe mũndũ freedom na ngwete ũndũ ũyũ na tũũnyite wega atĩ ũrĩa tũkoretwo tũmbĩtwo tũkoragwo twĩ ega mũno, no kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ different nĩ ũhoti witũ kũ manage ũru ũcio ũkoragwo wĩ thĩinĩ witũ. Koguo mawatho makoragwo meho nĩgetha magitĩre andũ gwĩka maũndũ ta maya. Ũndũ ũmwe wĩyumĩria thĩinĩ wa cira ũyũ nĩ atĩ thirikari ĩngĩbatara gwĩka ũndũ ũkoniĩ watho ĩna ũhoti ũcio, tondũ cira ũyũ ndũnaikara very fast. Evidence ĩratwarwo magoti-inĩ, andũ acio maratwarithio through the process and justice was served. Ona gũtuĩka mwana ũcio maica make nĩ marakorirwo mathũkĩtio, rĩu nĩ mathiĩ na mbere na macira marĩa mangĩ mena kũu nja mabuatwo na pace ta ĩyo. Niĩ hakwa ndĩronire Baby Sagini njuge no ta Ngai acavaivire, tondũ rĩu mwana ũcio ekaga ũguo nĩgetha akue. Na njuge atĩrĩrĩ, ona andũ acio marakĩnyitirwo na mahĩtia mena bahati mũno, tondũ korwo nĩ niĩ ingĩmohoa na maica, tondũ rĩu nĩgũthũkĩria mũndũ mũnini ũguo maica. Na njuge o ũguo gwatuĩka atĩ the judicial system kana magoti maitũ na mangĩenda kũruta wĩra no marute. Makesi marĩa matwaragwo magoti-inĩ ta rĩu ma mĩgũnda na kĩ magatũraga mĩaka ta 20 ũguo rĩ, kana injustice ĩgatũra mĩaka 10 na gũthiĩ na igũrũ rĩ, mangĩhota gũtwarithia na ihenya ũguo ta ũcio ũratwarithirio rĩ, no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno. Na nĩ onyo mũno kwa andũ arĩa mekaga mĩtugo ta ĩyo, tondũ nĩ arema mĩtheko. Ũngĩka mũndũ gĩko ta kĩu, ona hihi mũndũ ona ũtangĩhota nginya gũkũhamu ona ũtangĩmenya nginya ũrĩa ũramwĩka, nĩ ũru mũno nginya na nĩ mahĩtia nginya kũrĩ Ngai. Koguo andũ acio marabataire ona mohwo mĩaka mĩingĩ ona makĩria. Asante sana. Haya, tũgĩcenjie ngia no pole sana, kau nĩ kana kanini. Mĩtugo ĩmwe ĩkagwo nĩ andũ agima seriously. Gwĩciria ona watho ũkĩrĩ o mwega no ndirona kĩu kĩoho ta kĩrĩ kĩiganu. Yes, tiga kũmaka tondũ ma nĩ atĩ ũrĩa tũmbĩtwo tũtirĩ andũ ega mũno. Koguo wĩ mũciĩ rĩ, ta wĩgitĩre na ũgitĩre andũ arĩa me hakuhĩ nawe, tondũ andũ ti ega. Mangĩona mwanya wa gũkũgera ngero nĩ magũkũgera ngero. Mũndũ no ethũ wa mũndũ. Quite unfortunate. Haya, tukimulike ũhoro ũcio wĩgiĩ ũthuthuria ũrakorirwo ũgĩkwo nĩ Infotrack. Most Kenyans feel country on wrong track. Ĩyo nĩ ũthuthuria ũyũ wa Infotrack, na ngĩgĩkĩona nĩ kũrakĩrĩ na riboti ĩkĩrekererio only 15% believe the country is heading in the right direction. 75% of Kenyans blame the president for Kenya's poor performance. Ĩno 75, okay, ketwambe tũkĩo thuthuria-inĩ wega. 71% nĩ arĩa maronire bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. 15% nĩ arĩa yagĩrĩire. Harĩ acio bũrũri ũtagĩrĩire morio itũmi rĩ, nĩ 75% arĩa maheanire itũmi maraugire nĩ Kenya, marablamire president for Kenya's poor performance. 59% of person of respondents, sorry, increase in fuel prices itũmi iria irakĩheanirwo high cost of living na maguta thogora ũcio nĩguo ũragĩtũmire president ahane ta aikĩrio moko, aikĩrio ciara amũrikwo. Reke njuge nĩ ngoragwo interest mũno na statistics tondũ nĩ ndekĩte statistics campus, ũguo nĩ njũĩ ũrĩa statistics twarathagia na mbere na nĩ hotaga gũtaũra statistic na ihenya mũno ndaciona, na nĩkĩo ona makĩrekereria poll ĩyo nĩ ndĩrameroragĩra harĩa ndĩrarĩ ndaikarĩte, na ndĩraigua mauga a larger part of Kenyans matireciria ta tũrathiĩ direction ĩrĩa yagĩrĩire. Marauga 71% of people marauga tũtirathiĩ wega. Na njuge statistics rĩ, nĩ ĩkoragwo na assumption nyingĩ mũno, tondũ to nginya ũhoro ũrĩa maraheana makorwo nĩguo. Gũkũringana na ũrĩa maroire data yao, gũkaringana na andũ arĩa maroragio na harĩa maroragio. Rĩu tondũ rĩrĩ, nĩ evident atĩ ũngĩthiĩ the western part of Kenya kana kũrĩa tuonete Azimio magĩsupport, ũngĩoya andũ aingĩ kũu ũguo mekuga ndĩrathiĩ wega. No ũngĩthiĩ kũrĩa stronghold cia ta rĩngĩ Kenya Kwanza government, nĩ ũgũkora kũu nakuo ũngĩoya no uge andũ aingĩ mareciria thirikari ĩrathiĩ wega. Njuge atĩrĩrĩ, ona ndigũririkana kwarĩ nĩ nyonaga poll ya 206 206, kwa mawoni marĩa moetwo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ magire gũtwarana na outcome ĩrĩa yagĩrĩire. No no njĩtĩkanie na andũ atĩrĩrĩ, kũringana na itũmi iria iraheanirwo, maraugire atĩrĩrĩ, tũtiraigua ta tũrathiĩ wega. Marauga 75% marauga the president's presidency nĩyo ĩratũma rũraya rũthiĩ wega. Marauga na menye 75% nĩ 3/4 ya andũ arĩa maroririo. Koguo nĩ kũmaanisha andũ 7 nginya 8 a 10 arĩa maroragio maraugaga thirikari ndĩrathiĩ wega na tũra blame president. Na nĩ tũrona Infotrack makĩheana itũmi kadhaa hau, na kĩrĩa kĩnene kĩrangenirie, tondũ nĩ ndĩronire andũ nĩ maranyita ũrĩa kũrathiĩ thikũ ici, nĩ andũ nĩ very educated, maraugire the 16% VAT on tax, on fuel nĩyo Nĩ kĩmwe ĩratũma gĩa gĩtũmi. Nĩkĩo marona tũtirathiĩ wega, tondũ rĩrĩ, nĩ kũigĩrĩrwo tũraigĩrĩrwo mũrigo tũtabataire gũkorwo tũgĩkua. Na nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ kuona maraugire atĩrĩrĩ, atĩ he itũmi, he maũndũ marĩa thirikari ĩbataire gũkorwo ĩkĩrũa namo rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa thirikari ndĩronire over 80% maraugire thirikari yagĩrĩirwo kwamba kũrora cost of living ĩikũrũke, compared to 47% arĩa maraugire mekwenda thirikari ĩrore ũhoro wa unemployment. Kũmaanisha atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩ mbere mũno wa thirikari rĩ, tũngĩenda ĩngĩ nĩ statistics rĩ, nĩ yambe ĩrore the cost of living ĩtanamba kũrora ũhoro wa unemployment, tondũ andũ aingĩ nĩ mareciria tũngĩamba kũ afford basic needs tũtegũ strain mũno rĩ, ũhoro wa unemployment no ũke later, ũngĩrora through preferences cia statistics iria ciraumĩrire. Harĩ kĩũria rĩngĩ mũkenya angĩenda gũkorwo agĩtaũkĩrwo, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa statistic ici na tuone rĩngĩ kana kĩhonia no gĩkĩoneke, tondũ ĩno ti riboti njega, 3/4 toguo Mbuthia auga. Tutanoka ũhoro wĩgiĩ Nyanza, Western and Coast regions have the highest level of strong feeling that the country is on the wrong direction. Icio nĩ county, rĩu tũkĩ narrow down to the counties. No twende mũno kwamba gũtaũkwo ũrĩa Infotrack ĩkaga some of this data research, correction na kĩ na analysis, tondũ ũkĩrora twanekora ho ta rĩu rĩrĩa nda search na tuma na kĩnyũ twa search ũhoro wĩgiĩ Infotrack, yatũtwara gĩthurano-inĩ kĩarĩ kuo, na ũkona rĩngĩ data yao ũrĩa yonanagia ĩ, tondũ ĩkĩrĩ ho, it's all over, ĩkũrĩa thĩinĩ wa social media, ũkona kũrĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mena Martha Karua mekĩrĩtwo igũrũ mũno nĩ makaiyũkia ũtongoria, ũkona percentage icio. Koguo o toguo Mbuthia auga, nĩ kũrĩ assumptions, no tũtikĩũĩ rĩu ũthuthuria ũyũ kana haswa no tũkĩũhe onaguo percentage oro na ithuĩ. Ya gũkorwo wĩna ũma kana kwĩna ũhotekeku namba ĩyo ndĩkinyanĩirie. Muthoni, Yes. degree yakwa ya mbere rĩ, yarĩ thĩinĩ wa mathabu. I studied Bachelor of Science in Mathematics Ah, perfect. at the University of Nairobi, Chiromo campus. Na ndĩrarorire methodology ya ũrĩa research ĩno ĩkĩtwo na nĩ ndĩretĩkanĩria nayo atĩ it is representative. Samples icio ũrĩa moete mathiĩte region by region, magacoka thĩinĩ wa demography makoya category cia mĩaka ya andũ. Koguo hatirĩ opinion ĩtigĩtwo nja. Na warora samples ĩrĩa marahũthĩrire rĩ, nĩ nene atĩ whatever data was gathered nĩ njiganu gũkinyĩra uamuzi ũrĩa marakinyĩire. Koguo Rĩu tuge information ĩno rĩ, you can rely on it. Nĩ ta ĩrĩa yugagwo you can take it to the bank. Kĩrĩa gĩthũkagia polls iria cikoragwo ciĩ ithurano-inĩ rĩ, nĩ atĩ citikoragwo na sponsors, koguo nyingĩ ciĩkagwo marorete kuona funding kuma kwĩ the contestants. Koguo makona tauga Azimio ĩ mbere rĩ, nĩ makũ sponsor poll ĩrĩa ĩngĩ, ĩrĩa ĩngĩ tũgeka. No warora ta ĩno rĩ, ona moka nĩ mara disclose atĩ mbia cia gwĩka research ĩno ciumĩte handũ hana na hana. Koguo these are two different things. Icio cia ithurano cikoragwo na a different purpose Na nĩ maita maingĩ. Weka wega mũno. Waigua, ndaigua wĩ mathabu-inĩ biũ, nake Mbuthi akĩrĩ o mathabu-inĩ. Haha nĩ harĩa tugaga one represent quite a number of people. Ta rĩngĩ tuge mũndũ ũmwe, Mũthoni ũrio nĩ mũikari wa Kiambu, orio kĩũria nĩ Infotrack, hanja yakwa yarũgamĩrĩra mirioni ng'ima. Rĩu hanjagia ta ũũ, Mũthoni tũĩ e professional rĩ, tũkũ seek opinion yake wa mbere eta mũtumia, eta professional. No nĩgetha ĩkorwo ĩ representative, nĩ tũgwetha mũikari ũngĩ wa Kiambu ũtarĩ professional. Hangĩkorwo we wĩ mũciari rĩ, Mũciari. Mũciari, nĩ tũgwetha ũngĩ. Mũciari nĩ mũndũ watanahĩrwo hau hau. Hau hau, thank you. Thanks for the correction. Tũgwetha ũngĩ ũtarĩ ũrakinya hau we ũrĩ, na ũngĩ mũkũrũ. Ah, age aspect ĩgoka. Ĩni rĩu marora maũndũ macio mothe rĩ, matiagĩrĩirwo gũthiĩ he andũ othe. Gasample kau nĩ gakũigana kũ represent the general population. Koguo ũguo nĩguo survey ĩno ĩkĩtwo, and I can vouch for it. Kwagwetwo atĩ bũrũri ũyũ ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, it is true, na perhaps ũhe kahinda thathaũre ũndũ ũcio. Wĩnako Nĩ kahinda atĩ wĩnako. Twerirwo tũrathiĩ Mombatha, 100% makiuga sawa sawa, tũgĩthiĩ. No thutha wa kahinda kaigana ũna rĩ, andũ aingĩ marekora me Naivasha. Moĩ atĩ bara ĩno ya Naivasha ĩthiaga Gĩthumo. Rĩu ĩyo nĩyo percentage ĩyo ya 71. Marauga ĩhĩ, gũkũ tikuo twathiaga. Koguo it can't be that all these people are wrong about their country. Koguo hena ũndũ akenya marauga. Oho, ngĩenda kuongerera Asante. hanini, no njuge atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio no twĩtĩkanie na statistics ĩyo, no no nginya tũkorwo twĩ very caution, tondũ challenges ĩmwe, challenge ĩmwe ĩrĩa ĩũkaga na statistics icio nĩ ta atĩrĩrĩ, nĩ atĩ andũ me muonere different wa maũndũ. Ta rĩu o ĩrĩa kwĩna atĩ andũ marauga nĩ kũrathiĩ wega, kũrĩ ona angĩ marauga nĩ kũrathiĩ ũru. Na ũngĩoya mawoni ma mũndũ uge atĩ ara represent andũ, ta rĩu ingĩkwĩra we Mũthoni uge ĩĩ, uge andũ arata aku othe marauga ĩĩ, na no ũkore he thĩinĩ harĩ ona arata marauga no thĩinĩ wao mekuga aca. Rĩu rĩ, nĩ hinya mũno mũndũ ũmwe kũ represent andũ aingĩ. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe arwo nĩ a represent rĩ, no outcome yũkaga atĩrĩrĩ, no age gũkorwo akĩ represent andũ acio, ũkorwo 50% matingĩtĩkanĩria nake ũrĩa arauga. Rĩu nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ, no ũthiĩ ũigue 50% nĩ maregana, no in the real time rĩ, ũgakora ta rĩngĩ ona nĩ nene kana nĩ nini. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, Statistic ituonagia direction nĩ atĩrĩrĩ, generally rĩ, ona angĩkorwo ti andũ hakuhĩ 70%, no andũ aingĩ rĩ, mareciria nĩ kũrathiĩ ũru, andũ aingĩ, na no wĩtĩkanĩrie na ũhoro ũcio. Okay, haya, asanti. Ndĩrenda tũna rĩu haha tũikũrũke tũgũka ũhoro wa maandamano. Ndĩrona ngĩrwo ũhoro tũrore maandamano tũkũmamũrĩka. Andũ nĩ marenda mũno kũmenya marũgamĩire ha. Ikoretwo irĩ mbogo igĩrĩ, ĩmwe nĩ ĩrarega, ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kuga nĩ magũkorwo marakinyanĩirie ha. Tũkĩnarrow down Nyanza, Western, Coast region, nĩ ndakorwo ndagweta arĩa marona bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haha ngwendaga tũrore, tũrigwo twĩyũrie nĩkĩ Nyanza marĩ igũrũ na 82% ya kuonania matiganĩrĩte na ũtongoria ũrĩa wĩkuo wa bũrũri wa Kenya. Western magacokereria na 79%, Coast region magacokereria na 76%. Ngĩringithania mwena ũyũ ũngĩ, kũroneka nao Central arĩa mataiganĩrĩte na ũtongoria ũyũ, it is 22% matiraiganĩra. Tũgoka Northern Eastern, arĩa mataraiganĩra, it's only a 21%. Rift Valley, arĩa mataraiganĩra, it's only a 19%. Kĩũria gĩgoka rĩrĩ, ũteti, tondũ siasa nĩ cikĩyumĩragia rĩ, tũkĩrora region icio na statistic icio, hena message? Hena message atĩ bias ĩno rĩ, ĩrehetwo mũno tondũ wa mwena ũrĩa mũndũ arũgamĩte kana aikarĩire thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri. Warora arĩa macapotire thirikari rĩ, o mena patience ya kũhe thirikari ĩno kahinda ga kũruta wĩra, no a mũng'ethanĩro o marenda results rĩu ona matahandĩte mbegũ. Koguo political bias nĩyo ĩra inform mũno discrepancy ĩyo ĩ thĩinĩ wa statistics icio. No ona kũhana ũguo rĩ, thĩinĩ wa statistics nĩ gũkoragwo na tools cia kũ-smoothen na kũ-cure data ta ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩ representative. Nĩguo mauga 71% marauga matirakenio nĩ ũrĩa bũrũri ũratwarithio, ĩgakorwo ĩkĩ represent 82% ĩyo ya Nyanza na 21% ĩno ya North Eastern, tondũ ũndũ ta thogora wa mũtu wĩ igũrũ ona makĩria Mandera o ta ũrĩa wĩ igũrũ Gĩthumo kana Nyĩrĩ. Koguo hau niho experts marekagwo marute wĩra wao, ithuĩ tũkahũthĩra the final output, tondũ tũngĩingĩra thĩinĩ wa how they arrive at it, it would be complicated. Yeah. Haya, thogora wa mũtũrĩre nĩtwahutia, maguta gũkorwo makĩrĩ igũrũ, fuel cost of living. Ngathĩti nĩ ihutĩtie ikĩringithania na ũhoro wĩgiĩ research ĩyo. Nĩ twarĩkia na research mũthenya wa ira. Ngathĩti nĩ ĩramũrĩkanagia, ĩkona, ĩkaringithania ũtongoria warĩ ho wa KANU na ũtongoria ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ, ĩkonania nĩ ta maũndũ makĩhanaine. Andũ marakoragwo makĩnyitwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ũkona mũndũ nĩ atwarwo kũndũ ona ũtoĩkaine nĩ kũrĩkũ, mũthia mũthia agakorwo nĩ arekererio na bondi. Angĩ thitango ona matirerwo manyitĩirwo thitango irĩkũ. Ndĩkĩrĩ infotrack-inĩ ya gũkĩonania kana hihi nĩ ũmwe wa itũmi iria ciratũma tukiuge the 71% maraigua mataiganĩire nĩ ũtongoria. No nĩ ngwendaga tũhutie ũhoro ũcio tondũ wĩ ngathĩti-inĩ citũ na page. Tũkĩingĩra rĩu ũhoro wĩgiĩ maandamano na gĩtũmi kĩa maandamano mũthenya wa ira gũkorwo makĩhingwo kana gũkorwo makĩrũgamio, reke nyambe nyone mawoni tũtaingĩrĩte ona ngathĩti-inĩ. Woni waku na woni waku nĩ ũrĩkũ? Mĩrũrũngano ĩrĩa tũĩ Azimio makoretwo makiuga na makegũtha gĩthũri, itakuwa liwe liwalo, nayo thirikari gũkĩhĩtũkĩra cabinet secretary Uhuru, mũndũ gwĩtwo Ruto mwenyewe ona Gachagua makoneka matirenda, ona atongoria mũno a Kenya Kwanza matirenda mĩrũrũngano, but all of a sudden ira hwaĩ-inĩ, one day to the maandamano day, ĩragĩkĩrũgama. Niĩ ndona news icio, niĩ na kĩndũ kĩa mbere na nĩ kwamba ndambire gũtheka. Ndaririkana ũrĩa mang'ethanagĩra na niĩ ndamera hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩthiĩ maandamano, tondũ these people are never genuine, atĩ he mũndũ ũrathiĩ in the street gũkũrũĩrĩra mũtu ũgwe kana cukari, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na kona ũrĩa ona we meciria-inĩ maku rĩ, wahota gũthiĩ kũandamana ũtigane wĩra waku, ũgakoragwo ndũrĩ kĩndũ ũrahani mũthenya ũcio na andũ arĩa ũrathiĩ kũandamana. Ta rĩu ndĩronaga special, ndĩronaga ũndũ funny atĩ ũrĩa ũrakwĩra ũgũthiĩ ũkaandamane ndaroka, we nĩwe ũrathiĩ ũgathiĩ ũkahũrwo tear, ũgatinda ona warega kũrathwo, ũgatinda ũkĩnyua tear gas, ũgĩteng'eranagia na thigari ũtigĩte mawĩra maku. Rĩu nĩkĩo ndĩramũragia atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrathĩkĩria andũ mũno. Ndaigua cost of living yagwa o rĩmwe maandamano mathira. Amera atĩrĩrĩ, o ũguo mũraandamanaga rĩ, noguo na 1982 o naguo tu nĩguo andũ matũraga. Mũkũrũĩrĩra interest cia andũ mũndũ eika, arĩkia kuona interest ciake rĩ, ũhoro ũgathira. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nĩkuo ndĩmaririkanagia 2017 gwatuĩka thirikari ya Uhuru nĩ illegitimate na ndĩgwĩtĩkĩrĩka rĩ, acokire agĩka handshake na thirikari ĩrĩkũ? O thirikari ĩno. Andũ arĩa makuaga hĩndĩ ĩyo makĩrũaga rĩ, magĩtigwo Matahũthagĩra products imwe kuma kambuni itiganĩte. Exactly, Safaricom na Brookside na kĩ magĩtigwo matawa-inĩ ũguo. No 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 wega twĩrage atĩrĩ, nĩ tũgĩbuataga political leaders no nginya twĩciragie ona ithuĩ atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ maandamano rũcinĩ, hwaĩ-inĩ ũcoke ũke ndũnathũkũma, ũcoke ũke na mũtũrĩre no ũrĩa ũrĩ. Na nĩguo ndĩrameraga atĩrĩrĩ, maandamano siku tatu ikifuatana itingĩhotekeka bũrũri-inĩ wa Kenya, either by politician, thirikari yenye na opposition, tondũ rĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ ti mũtongu ũguo mũno atĩ andũ a Kenya no maikare thikũ 3 matekũruta wĩra atĩ wĩra nĩ kũmaandamana, tondũ ithuĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, tũoparĩtaga hand to mouth, kĩrĩa wathũkũma ũmũthĩ nĩkĩo ũrarĩa, ndũrĩ na kĩndũ wĩigĩire. Ũngĩthiĩ maandamano Wednesday, Thursday nĩ ũkũigua mũrigo tondũ ira ndũnathũkũma. Rĩu nĩkĩo ngwĩciria maandamano marahĩtũkire atĩrĩrĩ, na reke njuge na story to say, no kwĩna police brutality maandamano mau, atĩ they are very matiraigua tha. Ta rĩu ndĩreroragĩra Hakinde ahũrĩtwo 9 bullets ciĩ mwĩrĩ wake, ahũrĩtwo 9, na wamenya biũ biũ atĩ ona ĩmwe nĩ njiganu ya mũndũ ũcio gwĩka atĩa? Gũkua. Ĩĩ, no rĩu rĩ, ũngĩkona mũndũ ũhũrĩtwo, na nĩndonire nĩ marabairire case Law Society of Kenya atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra hinya mũkĩru. Rĩu ngauga atĩrĩ, andũ acio ngwĩciria nĩ kũwĩ marawĩire, marauga atĩrĩrĩ, tokorwo hihi rĩ tũra address mũndũ ũtarenda gũtũigua na nĩ megũtũnina, kana ndũngĩmenya harĩa ta rĩngĩ kũrarĩ na boardroom meetings between leaders, maraheo kĩrĩa maraheirwo. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa o ũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ithuĩ tũkwenda thayũ, tũtikwenda kũmenya kũrĩa thayũ umĩte, na tondũ thayũ wĩkuo rĩ, niĩ gĩkeno gĩakwa rĩu nĩ wega atĩ tondũ thayũ wĩkuo na gũtirĩ maandamano tũreterera. Okay, asante. Woni waku mũndũ gwĩtwo Mũthiĩro ũcio nĩ wa Mbuthia, na gũtuĩka tũtinakĩmenya haswa maandamano maya mararũgamĩire ha, nĩkĩ kĩrakinyanĩirie atĩ rĩu gũtikaumĩrwo mũthenya wa rũciũ? Kũringana nao maraugire marenda kũhũthĩra Wednesday ta mũthenya wa kuomboleza arĩa makuĩte, Oh, yes. na arĩa angĩ mahũrĩtwo makagurario, na arĩa me mathibitarĩ-inĩ. No nyongerere atĩ No ndĩna kĩũria hau rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere. Maya ti maandamano ma mbere, nĩ kwarĩ ma Sabasaba na gũgĩkuo. Acio nĩ maririkanirwo, nĩ maheirwo ĩno state burial kana ĩtagwo atĩa, nĩ requiem kana rĩu tũngĩmĩta atĩa, gũcakaya acio rĩ, nĩ macakairwo? Nĩ ngũgwethera mũndũ agwĩtwo Sifuna oke ũmũrie kĩũria kĩu, tondũ ũcio nĩwe ũkoretwo nginya agĩkĩra thaburia, nĩwe secgen wa ODM, na nĩwe nginya wagĩrĩirwo tũkĩanjia atwarage notice kwĩ borithi atĩ nĩ gũgũkorwo maandamano, no kuma mbere-inĩ ndekire ũrĩa kwagĩrĩire, na nowe ũrarutire statement ĩno. Rĩu ĩ mareka o ũrĩa matũrĩte magĩka, they are unsure about their next move. No ũririkane twetagĩrĩra wiki Raila agoka akauga ũũ, thutha wa wiki agacenjia. Rĩu maroka nginya marakinya ha tũretha signature 10 mirioni, maraikara marona nga 10 ti njega, tũrenda 15. Nĩtũgũkorwo na maandamano thikũ 3 rĩu ĩracoka 3. Wednesday onayo ĩrabutwo. Opposition itũ Matiarĩ na agenda. Matirĩ makorwo na agenda kahinda gothe, no ũrĩa at this point maronire mangĩhũthĩra ũndũ ũyũ wa high cost of living, no mahote gũthinĩkĩrĩria thirikari na makorwo me relevant. No ma nĩ atĩ matirĩ na measures kana tuge goodwill ya kũigana kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. July, kũringana na riboti ĩkĩtwo nĩ Article 19, makĩria ma andũ 30 nĩ moragĩtwo. Makĩria ma andũ 700 makanyitwo. Warora indo iria cithũkangĩtio thĩinĩ wa mweri ũcio, Oh yes. the value, the loss is unimaginable. Gũtirĩ hĩndĩ andũ aya mara organize maandamano maya mageka harambĩ mbia citwarĩrwo ona mathiko ma aya marakua. Koguo hathara at the end of the day ĩranyita mũkenya ũyũ wa kawaida, ũyũ ũkuĩte, ũyũ indo ciake cithũkĩtio, kana ũrĩa wagire nginya kũhingũra wĩra kana gũthiĩ wĩra. Koguo nĩ tũtige kwĩingĩria thĩinĩ wa agenda yene, tondũ at the end of the day hathara ĩgakorwo ĩ mwena witũ. Ũndũ ũkoniĩ gũtwarithia bũrũri na mbere, William Ruto is the president. Na nĩ athũkĩtie wĩra wake, kana njuge ndarutĩte wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ protect maica ma Kenya na indo ciao, and he has failed to do that. Ũguo arekire kahinda gaka kũratuĩka nginya Azimio nĩ ma pull back. Oh yes. Angĩekĩte kamũiria andũ makuĩte, kamũiria bũrũri ũcoketio na thutha nĩ maandamano. Koguo nĩ acereirwo, and for that he should take responsibility. Ndĩraiguire akiuga ũrĩa borithi ĩrutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No ma nĩ atĩ aingĩ a andũ arĩa moragĩtwo nĩ Moko-inĩ borithi. Ma borithi. Nĩguo kwĩna borithi magurarĩtio thĩinĩ wa maandamano maya, no waringanithia na citizens, akenya nĩo aingĩ momĩrĩte. Koguo nĩ arahĩtia agĩũka gũtwĩra ũrĩa borithi ĩrutĩte wĩra wega professionally, when in fact, given their training and equipment, tondũ mena nginya budget ĩrĩa mahoete gũkorwo nayo thĩinĩ wa mwaka ũyũ, they were supposed to be able to deal with the demonstrations thĩinĩ wa watho, matakũguraria andũ kana nginya kũhũthĩra tactics ici tũrona makĩhũthĩra citagĩrĩire. Atĩ mũndũ ta Pauline Njoroge aranyitwo, agĩkinya gũtwarwo igoti-inĩ rĩ, hakaga evidence. No kamũiria akinyĩtio hau ũgatuĩka anga ararĩ na ndawa cia kũrebia, anga ararĩ na ndũ. Maina Njenga atĩ anga aranyitirwo na thimũ 46 na maũndũ mangĩ. Koguo bũrũri witũ nĩ ũtwarithio within the law, and at all times tugerie mũno kũ respect constitution itũ. Thirikari nĩ yaugĩte through their head William Ruto atĩ ndĩgũkorwo ĩ thirikari ĩtarathikĩrĩrio mawatho kana kũbuata mawatho. Ũndũ ũkoniĩ Finance Act, nĩ atuonetie atĩ ndakũbuata watho o ta ũrĩa Uhuru aratũire ekĩte. Ona watho nĩ inconvenience, agĩka ũrĩa we arona akĩenda. That's not the way to lead this nation. Koguo nĩ wega atĩ maandamano nĩ mara postponirwo kana mareherio mũthenya wa rũciũ. Ngũhũpwo atĩ nĩ gũthikĩrĩria marathikĩrĩirie ũrĩa leaders a makanitha na mĩthigiti and other well meaning Kenyans, atĩ andũ aya nĩ maikare thĩ methe njĩra ingĩ, tũtigacoke bara-inĩ. Okay. No haswa tũtikĩũĩ kana nĩ mĩario gatagatĩ ka Raila na mũndũ gwĩtwo Ruto, ũrĩa ikundi citiganĩte ma a bishop nĩ tuonete magĩkiuga aya erĩ maunanĩre njũng'wa. Rĩu Society of Kenya, ikundi imwe cia gũtetera ihoto cia andũ ĩ magĩkiuga aya mauna hau hau. Tũtimenyete biũ kana nĩ hakinyanĩirie hau. Ĩĩ, tũtimenyete biũ. Na onoho ona tũkiugaga no nyende gũcokia mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Odinga ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwamba kũhoreria mbara ĩyo ĩrarĩ kuo, gũtiga kũragithia, tondũ niĩ no njuge nĩ kũragithia moragithagia ciana cia atumia, tondũ ko ti kũragithia rĩ, mangĩtongoragia maandamano mau o enyewe na bamĩrĩ ciao makorwo hau mbere, no ti atĩ hĩndĩ ya maandamano magakoragwo atĩ o nĩ kwĩhitha. Ta rĩu ndĩraiguire Kalonzo akiuga atĩ nyũmba yakwa ĩthĩrĩirio nĩ borithi, ndingĩhota kuma, no ngacoka ngaigua riboti contrary cikauga ona gũtirĩ mũndũ wĩ haku gate-inĩ, ũngĩ akauga nĩ mũrwaru we nĩ kũnaci, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrega mararega, tondũ rĩrĩ ndigũkomendi ũhoro ũcio, ndikwenda kuga nĩguo ĩ. No ndonire ngari ya Raila Odinga ĩhũrĩtwo rithathi harĩa aikarĩte, kũmaanisha mũndũ ũrĩa wahũraga rithathi ĩyo ũrĩa aimĩte hau, kũmaanisha atĩrĩrĩ, o nĩ maretigĩra mĩoyo yao, no mĩoyo ĩrĩa mara expose cia ciana citũ rĩ, matireka atĩ. Na nĩ njuge atĩrĩrĩ, ndirĩ ndaigua mũndũ okĩrĩte akauga atĩ andũ arĩa marahũthĩra maraikaria mahiga, andũ arĩa mararĩ violent rĩrĩa maandamano nĩ marekire ũru. Ona matitindanagĩrĩrwo, tuonagio o andũ arĩa makuĩte nĩgetha tũmaiguĩre tha. No nĩ mahote nĩ maremagwo nĩ gũ control andũ aya marera maumĩre maandamano magathiĩ gũthũkia indo, tondũ hau nĩho haingagĩrĩra goons ici, nĩkĩo andũ mahũragwo. Njuge atĩrĩrĩ, twahota gũkorwo ta rĩngĩ hena arrangement ya talks between the president and the leader of the opposition. Oh yes. Kana angĩkorwo already the talks have taken place, kana ndigwĩciria, tondũ atwĩrĩte atĩrĩrĩ, hii maandamano itaenda mpaka wakati unga itarudi chini. Rĩu ũgĩkorwo nĩ ũcokete ndikĩũĩ kana angĩkorwo kwĩna arrangement ya No toguo mũthiĩ ũrauga matirarĩ na agenda, nĩ gũtinda magĩ shift shift kana gũcenja cenjia goal. No tuge atĩrĩrĩ, tũmĩhe benefit of doubt, twĩcirie kwĩna arrangement megwĩka na thirikari mahe magĩe negotiations. Tweterere kana karĩa gagaciarwo. Tatara atĩrĩrĩ, bunge ĩkĩhingũrwo, Azimio yarĩ na members aingĩ mũno, nginya nĩ harĩ na debate ya nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkorwo wĩ majority Oh yes. kana minority. No tũgĩkinya kwa Finance Act debate, ambunge arĩa marũgamire na mwena wa Azimio magĩtetera akenya marĩ ta 82. Koguo nuthu nĩ morĩte magathiĩ mwena ũcio ũngĩ. Koguo coalition ĩno rĩ, nginya nyũmba yayo ndĩrũgamĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo mena agenda, andũ matingĩrora mwena wao, makagũrwo magathiĩ mwena ũcio ũngĩ. No tondũ nĩ andũ matarĩ sure about their steps, nĩkĩo nginya ũrona andũ magĩcenjia mĩrũgamo yao. Koguo kuma rĩu nĩ methe ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo, tondũ ona ta talks iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho mũno ciagĩrĩirwo gũkoniĩ electoral justice. No maririkanio atĩ rĩrĩa marĩ na kahinda, rĩrĩa marĩ na chance ya gwĩka electoral justice, matiĩkire justice ĩyo, tondũ manyitanire moko na Uhuru magĩcagũra commission me andũ erĩ at the exclusion of everyone else. Nginya William Ruto kahinda kau rĩ ndarĩ ithabu-inĩ rĩu. Koguo let them approach with clean hands. Okay, thank you. Ndĩrona nĩ Sami the Psalmist, cost of living should be minimized at least kama ni kidogo, because many Kenyans are experiencing hardships. I like today's show. Geithiria andũ acio mwena thĩinĩ wa studio, nĩ mwageithio nĩ Sami. Twageithĩka. Arauga both president wakireconcile itakuwa sawa. Nĩ ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na president wa hau kabere na Ruto, tũkwarĩtie ũhoro ũcio. Na Dr. Hook, good morning Muthoni, twĩ hamwe gũkũ Gĩkũyũ, ũrathathaũra ngathĩti wega, asanti. Shemaina, ndakuona. Kamau Musenangu, good morning Muthoni, pamoja hapa Kiamwagi Division, Gatondo, say hi to Muthiora na Buthiata, be blessed, asanti sana. Arauga arĩ mĩtambo-inĩ, ndĩmũgeithie mũno, watu wanaendelea kututazama rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ weka wega mũno nĩ kũhutia ũhoro wĩgiĩ the Finance Act 2023. Na Finance Act ĩyo rĩu nĩyo gĩkabũ kĩu tũrauga the 71% matiganĩire nĩ ũndũ wa cost of living, tondũ nĩyo ĩgĩkuĩte maũndũ macio mothe. Ah, maandamano matinakĩhonoka, ĩno nĩ kũhonoka, nĩ tũramenya ĩrũgamĩtio nĩ igoti, tũgĩtagĩrĩra matua ma igoti. Na ndonire mũndũ gwĩtwo jaji mũcirithania mũnene nĩ acagũra majaji atatũ arĩa magũkorwo makĩrora ũhoro ũyũ wega, na tũtikĩũĩ rĩu mwerekero ũngĩ. No tũgĩikia maitho kabere rĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩkĩhana gũkorwo ta ĩgũgĩcoka thoko kana nĩ gũteanĩrio nĩ igoti? Niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ, it is predictable that the Finance Act itapita, kwa sababu ona andũ arĩa maramĩ challenge rĩ, matiramĩ challenge nĩ kĩrĩa ĩnakĩo thĩinĩ, maramĩ challenge nĩ process ĩrĩa ĩhetũkĩirio. Tondũ twageria gũteta ũhoro wa ithuĩ tũtingĩthiĩ gũteta ũhoro wa 16% VAT. Ambunge aitũ nĩo maretire kũrĩa Yake. Oh yes. Either ĩikũrũkio kana ona ĩgĩconsider, ona ĩngĩũka 10 yume 8 rute 10 rĩ, ndĩkambatio tena mũno. No rĩu ũrĩa ũra challenge arauga atĩrĩrĩ, mũtiathire Senate, kũmaanisha atĩrĩrĩ, Process rĩu nĩyo rĩ, njũru. No gũcokera magũcokera process ĩyo na wĩ guaranteed, toguo auga atĩrĩrĩ, hena MP amwe a opposition masupportaga government, na ona amwe ao nĩ maracamonwo nĩ ciama ciao cia Marabatiĩ gĩteti. Gũthiĩ disciplinary committee. Ĩĩ, na matirahitha tondũ rĩrĩ, ũguo mũthĩ ũrĩa uga atĩrĩrĩ, nĩ tuonete opposition ya Kenya rĩ, ndĩrĩ na agenda, ndĩra come out ĩkauga kĩrĩa ĩrenda, yani ũrĩa mara aim kũ achieve. Rĩu yacoka rĩ, ĩgathiĩ o ũguo yathiĩte 180 na 82, ĩthiĩ ĩhĩtũkĩte. So anokorwo ta rĩu nĩ ndĩrona no ĩrarutithio wĩra, na nona yacokerwo rĩ, no ĩkũhĩtũka na wĩra no ũkũrutithio. Kĩrĩa mekĩte rĩ, nĩ ta kũndirĩi marandirĩithia, no ti ta kũmĩrũgamia, nĩ ta kũmĩndirĩ, tondũ na igoti rĩngiuga nĩ unconstitutional rĩ, no gũcokera magũcokera, of which ona Rĩu nĩ igoti suspended. Ĩĩ, ona igoti rĩ, of which ona igoti rĩu rĩ, ndigwĩciria nĩ rĩkũmĩ, tondũ niĩ hakwa ndĩramĩona tarĩ a delayed tactic ya gũtũhe confidence na magoti ĩcoke rĩta no na igoti rĩngiuga nĩ unconstitutional, ĩgũcokio bunge, yacokio bunge ĩgerio process ĩrĩa yagĩrĩire na ĩgũthiĩ ĩhĩtũkĩte, tondũ Kenya Kwanza, they command a majority in the parliament na na Senate. Senate, nĩguo. Ĩcoke ĩgĩtuĩke watho. Haya, asanti. Tũgĩũka mũndũ gwĩtwo Mũthiora haha, maandamano nĩ mararũgamire. Maandamano mararĩ mamwe ma njĩra ya ciratwaranaga na Finance Act ĩyo, tondũ arĩa marakĩmĩrega nĩ arĩa marakĩandamana mũno, na tũrakĩona rĩu maandamano nĩ mathira, nĩ kuga rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũmiugĩrĩria. Okay, ti atĩ maandamano nĩ mathira, tondũ ũrĩa ndauga, mũng'ethanĩro rĩ ũretha relevance. Koguo maandamano is still in the cards. Mona ĩyo noyo njĩra mangĩhũthĩra gũkorwo me hakiri-inĩ cia Kenya rĩ, nĩ magwĩtia maandamano o rĩngĩ. No ma nĩ atĩ maandamano matigũcenjia ũndũ. Finance Act yarĩkanio nayo thĩinĩ wa igoti rĩ, ona yacokio bunge ĩkũhĩtũkio o ũguo ĩhana. Nĩkĩ? Tondũ William Ruto na thirikari yake nĩ ĩrabatara gũkomba na IMF na World Bank na andũ aya angĩ mamaheaga mbia, marauga Finance Act ĩno rĩ, ĩkwendwo ĩhĩtũkio ũguo ĩhana, Oh yes. nĩgetha onao makorwo mena confidence ũrĩa bũrũri ũratwarithio. Koguo ndirona ũndũ ũgĩcenjia. Ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ atĩ, wa mbere, angĩkorwo opposition itũ ĩna ũma, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩthiĩte igoti-inĩ rĩu on behalf of Kenyans aya mara implement Finance Act ĩ suspended, moerwo makinya. Ũcio nĩ ũndũ matareka. Ona mena minority thĩinĩ wa bunge rĩ, kahinda gaka nĩ magĩrĩirwo gũkorwo metĩte EPRA, mamũrie nĩkĩĩ kĩratũma mu implement nyamũ ĩno na igoti nĩ riugĩte mũtika implement. Koguo let us prepare for tough times. Wega nĩ atĩ already the 16% on fuel ĩ in process, indo nĩ cihaicĩte. Koguo the other levies iria cikuongerereka rĩ, cigũka kuongerera not so much. We have already adjusted in a way. Koguo nĩ twĩyohe mũthiori ũcio, maũndũ nĩ makũritũha, but kũringana na ũrĩa tũrerwo nĩ bũrũri ũrakũra. Okay, haya, asante. Tuhutie ũhoro ũcio ũngĩ twakorwo twahutia tũrĩkĩrĩrie naguo, ũhoro wĩgiĩ atongoria aya twakorwo tũgĩkiuga. Ndĩrona page, nyambĩrĩrie na page 5, kwĩna blogger wa Jubilee ũĩkaine ta Colin Njoroge, na nĩ hau makiuga amwe marakĩnyitagwo, ũkageria ũkageria gwetherwo thitango ciaku nĩ irĩkũ igakĩaga. Ndakĩona akĩna wakiri Ndegwa Njirũ, na Pauline Njoroge nĩ ũmwe wa bloggers arĩa makoragwo thĩinĩ wa Jubilee, na nĩ arega gũkorwo akĩheo gĩturwa thĩinĩ wa Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yakorwo akĩrĩ na NDC, na ngathĩti ĩkauga nĩ ũmwe akoretwo akĩingĩrĩra mĩrutĩre ya thirikari ya wĩra, agakĩmĩikĩria, akoneka nĩ aramĩorota mũno thirikari ĩrĩa ĩkuo, na nĩkĩo arekoreirie handũ haceke. Ũcio nĩ Pauline Njoroge, page 5. Page 11 ĩrahutia Maina Njenga nayo rauga former Mungiki boss charged awaits bond ruling. Kũrĩa mwena wa Makandara nĩ tũrakĩonire agĩgĩthiĩ gũgĩthomerwo thitango ciake, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩkiumĩrwo igoti-inĩ, na mũthenya ũyũ irakĩrĩ Makandara gũkerwo thitango ciake nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcemania gũkorwo akĩrĩ na matharaita mau tũkorirwo twauga hau kabere, ona gũkorwo agĩgĩtia mĩrũrũngano, ona kinyagia ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia, na maũndũ macio makĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno makĩnyitĩtwo hamwe na angĩ atatũ, Peter Njoroge Kamunga oro hamwe na Felix Ratu Lakishe. Ngathĩti nĩ ĩtarĩirie maya mothe. Bũrũri nĩ tũronire kũrarĩ na ihinda rĩu rĩa nguga paka, paka na panya. Kwĩhithanĩra kũingĩ, no toguo wauga atongoria arĩa metĩte mĩrũrũngano matiakorirwo magĩkiumĩra. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtigĩra maũndũ ta maya hihi. Nyambie na story ya Pauline Njoroge. Nĩ njuge constitution itũ nĩ ĩkoragwo ĩtũhete freedom of speech na ũhoro wa hate speech, njuge mũndũ ona thikũ icio na nyonaga mũndũ ona angĩkũruma rĩ, akoragwo aprotectĩtwo nĩ constitution and freedom of speech. Rĩu ũngiuga nĩ ta rĩu nĩ ndonaga hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa cia presidency, mũndũ ũgwĩtwo Ole Itumbi. Dennis. Dennis agathitangwo nĩ mwena wa thirikari nĩ ũhoro ta ũcio wa hate speech, tondũ ndũĩ nĩ maraikanĩria na mũng'ethanĩro. Oh, yes. Athiaga ahĩtũkĩte ona ndaninaga ona mũthenya ũmwe, cira ũcio ũgathira, tondũ rĩrĩ werwo nĩ hate speech no ndũngĩ substantiate atĩ uge hate speech as such, tondũ nĩ opinion ya mũndũ ũrĩa arauga na kũringana na ũrĩa ara interpret maũndũ. Njuge atĩrĩrĩ, the freedom of watu wa blog ama watu andũ a mohoro na reporter na kĩrĩ nĩ ũndũ wa tũhetwo nĩ constitution na gũtirĩ mũndũ ũngĩeheria. Ndĩmũ support, njuge atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũmũ accommodate, na angĩkorwo ena ũrĩa aronera maũndũ, angĩkorwo arona maũndũ matirathiĩ wega rĩ, reke aheo tu chance ĩyo ya kuga maũndũ matirathiĩ wega. Njoke njuge atĩrĩrĩ, hena kesi yongereirwo nĩ thigari, kana ndikuga nĩ ya ma kana nĩ ya maheni nginya ũhoro ũcio substantiate, ũhoro wa drug, tondũ ũcio nĩ ũhoro itathakaga naguo. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona kana mena evidence njiganu, no from my own intel nĩ ndĩreciria no ũkorwo hatiarĩ, no tondũ ti ũhoro nĩ ũhoro ũkĩrĩ igoti-inĩ rĩ, no twetereire tuone maumĩrĩra kana nĩ arĩkĩrĩ nayo kana ndarĩ. Andũ acio angĩ mothe manyitĩtwo rĩ, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ allegation icio cirakiumĩra kũrĩ o andũ a opposition, ũgakorwo atĩ acio no makuaga silaha na nĩo marakua nginya ndawa cia kũrebia. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tuonaga tene na ona thirikari-inĩ ĩyo yathirire ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũkanyitwo sana sana ona ndũrĩ na mahĩtia, ũkarekererio Monday, wanyitwo Friday ũkarekererio Monday. Kamata kamata Fridays. Ona mũndũ ona ahũragia thimũ Friday hwaĩ-inĩ, ũkehitha kũrĩa ũkehitha, tondũ wanyitwo mũndũ ndarĩ na arrest warrant na wĩ sure ndũrĩ na mahĩtia, no rĩu ũkerwo we ũkamenyera thitango ciaku igoti-inĩ. Nĩ kũhikwo nĩgetha ũkorwo wa mona. Wathiĩ rĩ, tuge nĩ thirikari ĩkĩruta wĩra, na rĩu mũndũ agĩkwĩre mũthigari angĩũka kũnyite akwĩre wĩna mahĩtia gwĩkĩre thĩinĩ ena nĩ mũ protect angĩkorwo nĩ akaruta evidence atĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩnyitwo. Ũguo tũmahe chance thigari irute wĩra wao. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩ mũndũ ndagatũmĩre thigari ũru kana power, tondũ nĩ twenire icio nĩcio ciatũmire mũgathe Uhuru wa Kenyatta akorwo akĩdisregardwo mũno nĩ andũ nĩ gũtũmĩra hinya mũru ũkĩrĩte na ũkĩrĩte, agatũmĩra power ũru, tondũ rĩrĩa wanyita mũndũ wana wamũigĩrĩra, ũmenye ũngĩnyita mũndũ no ũmũigĩrĩre ona ũmũikie thĩinĩ ndarĩ ũndũ angĩka. Nĩ tuonire Babu Owino akĩnyitwo agacoka agakorwo Kĩrĩnyaga anyitĩirwo kĩrĩa kana kũrĩa anyitĩirwo. Njuge atĩrĩrĩ, tũngĩhũthĩra hinya wa thigari na kana power na kũ manage politics citũ, nĩ kwĩhaka tũrehaka gĩko ta thirikari kana country as a whole. Tũbataire gũkorwo na very professional police system and justice system, Tha tũtikae gũkoragwo atĩ no tũnyite mũndũ tũmũigĩrĩre ndawa atĩ nĩgetha anyitwo one gĩtũmi gĩa gũikara njera. Na njuge atĩrĩrĩ, ti hĩndĩ ũhoro ũcio wambia. Ona nĩ he mũndũ ũranjĩraga atĩ niĩ ona nĩndĩretigĩra mũno rĩ, ngĩthiĩ na ngari yakwa ngarora thutha kana no ũkorwo ndĩraigĩirwo hau hwaĩ, macoke manjeterere na hau mbere manjĩre ĩno ndawa rĩ, rĩu ndamba kũrora wega makanjĩ gwĩtagwo kũhakwo ndoro nĩgetha mone reason ya gũkũnyita. Exactly. Yes, tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩ rĩu na ndagĩka nyingĩ. Ũguo gweta nĩguo kũrathiĩ na mbere na kwenda njokerie Pauline pole sana na ndĩmũhoe ndakagũagũe, tondũ ici nĩ tactics ya regime ya madictator. Ũguo nĩguo mekaga, mambaga gũkiria the vocal and reasonable sober minds. Ũrĩa augaga rĩ, ta wĩyũrie nĩma atĩ borithi nĩ marahũthĩra hinya makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ amũrĩkĩte kũu Nyarienda. Nyalenda. Nyarenda, yes. Na wathiĩ Nyalenda ĩyo rĩ, nĩ ũgũkora gwĩ kairĩtu getagwo Tracy Aoko, kena mĩaka 15. Borithi marakahũrire nginya maratinia gũtũ kwa left. Mũirĩtu wa mĩaka 15 rĩ, ndarĩ na mũcinga, ndarĩ na banga, ndarĩ na ithanwa, nĩ mwamũhũra ũguo. Mwateithia ũ? Mwateithia arĩa marenda kũrũrũngana, tondũ rĩu nĩ mwamahe reason ya kũmena nginya thirikari. Koguo maũndũ maya thirikari ĩreka, nĩ igerie gũtigana namo. We already have enough problems, let us not create more. Thank you. Haya, asante sana. Tu rĩkĩrĩria, tukĩrĩkĩrĩria. Okay, tukĩrĩkĩrĩria, ndirikanie akenya atĩ maandamano maya maretio ti maandamano, rĩu tũkinyĩte harĩa nĩ mapambano, na mapambano maya marekĩka thĩiniĩ between the police na borithi mena mĩcinga na ithuĩ innocent citizens tũtarĩ armed. Nĩ tũgerie njĩra ciothe iria tũngĩhota kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno, tondũ ndĩrateithia bũrũri. Message ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkinyĩra anene a bũrũri nĩ ĩkinyĩte. Maandamano magĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba matiaroretwo gũkarũgamia shughuli cia kawaida cia bũrũri, marĩ makinyie mahoya ma andũ, na mahoya maitũ kahinda gaka nĩ makinyĩire arĩa magĩrĩirwo kuoya makinya. Okay. Asante sana. Thank you mũno. Tukĩrĩkĩrĩria, mũndũ gwĩtwo Buthia. Niĩ na niĩ ndina maũndũ maingĩ ma kuga, ota kuga gũcokeria Raila Odinga ngatho nĩ kũrũgamia na the entire Azimio Brigade nĩ kũrũgamia maandamano. Njoke hoe andũ, nĩ hega tondũ nĩ mũreyoneire atĩ maũndũ manyu timo makoragwo mũno mbere ta interest cia andũ, tondũ rĩrĩ angĩkorwo tweranĩte maandamano magathira mona mũtu wagwa rĩ, ũmũthĩ ũragũra mũtu mbeca cigana, ũmũthĩ ũkũgũra cukari mbeca cigana, na rũciũ na Wednesday. Koguo rĩ, ona ũkĩandamanaga ũgatiga mawĩra maku ũgathiĩ street gũikia mahiga rĩ, ũmenyage atĩrĩrĩ, mũico mũico rĩ, ona no gũthiĩ kwage gũkinya maandamano mau no maninwo, kana ũhoro ũcio no ũninwo ũtarĩ ũrateithĩka. Rĩrĩa andũ nĩ wega, tondũ wiki ĩno nĩ tũkuona economy itũ ĩgĩkũra, na ngũhoya thirikari, tafadhali, tafadhali, we need this peace whenever we should cultivate for it. Tũtigetĩkĩre rĩngĩ bũrũri ũyũ ũcoke maandamano-inĩ, tondũ ndĩrera tondũ economy itũ ndĩngĩcoka, ndĩngĩhota gũ sustain maandamano o wiki o wiki o wiki, nĩ gũtũnina ĩgũtũnina. Haya, asante sana Buthia. Harĩ ũndũ ndamũhingĩrĩria? Well, niĩ ngwenda kũririkania mũnene wa bũrũri ũũ atĩ Kenya Association of Manufacturers ĩraugire Finance Act 2023 nĩ ĩgũthũkia economy ya Kenya. KEPSA ĩrauga o taguo. Makĩria ma auga matikwenda Finance Act ĩno. Rĩu werĩ arathikĩrĩria ao? Angĩkorwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ athikĩrĩrie stakeholders, na stakeholders marauga Finance Act ĩno rĩ, nĩ mamĩrore rĩngĩ, maũndũ macio maroka gũthũkia nĩ meherio kamũiria ĩhetwo hinya wa kũimplementwo. Okay. Asante sana. Message nĩ ya Kenya home. Nĩ ngatho mũno makĩria Mũthiora Kariera hamwe na David Buthia. Ndĩrerwo ndereti njega nĩ mwacira wega mwarĩ wa Ngigĩ Lucy agakiuga ũguo, na Becky Kims nĩ auga ndĩmũgeithie akĩrĩ mĩtambo-inĩ hamwe na ithuĩ. George Ngugi, asanti. Terry Change, nĩ Change kana nĩ Change, akauga arĩ mĩtambo-inĩ. Job Mwaura ũcio nĩwe head of our editorial team, asanti sana, agakiuga a very nice discussion this morning. Ngatho mũno, twakena gũkorwo hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Nawe agĩthiĩ na rathimwo. Mbere kũhunjia thayũ. Ndĩrona rĩu kuma thĩ kinya igũrũ nĩ Twĩ wĩra na nĩwona nĩ overall, tondũ twĩ ateti rĩ, tũkĩmwarĩria tũkoragwo twĩ wĩra, tukiuga mũke mĩrũrũngano, tũrĩ o wĩra. Koguo we ndũgatige waku angĩkorwo maandamano maya matiragũteithia. Ĩ nĩguo. Yes. Asante sana, thengiũ mũno Buthia, thengiũ mũno Mũthiora. God bless you, tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ngũikĩria ngĩcokereria tũkorwo tũgĩthikĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie mateta makaya ona mũrutĩre wa mawĩra kũrĩ onjoria a mĩarĩro. Aya nĩ hawkers aitũ, na makĩria tũkĩmũrĩka gĩcigo kĩa Nairobi. Nĩ tuonaga ĩkoragwo ĩrĩ mbara ya kũingatithania na andũ a kanjũ, ona ningĩ makaingatwo nĩ ahũri a biacara, no nĩ tũkũmethera kĩhonia ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, tabarĩra nayo nĩ ya igagũrĩro. Ikereka-inĩ rĩa mũthia tũkĩingĩra, reke tũrũgie ithaa rĩa thaa 3 tuma na Mũthiora Kariara oro hamwe na David Buthia tũgĩthathaũra maũndũ makĩgĩmainie na ũteti, na nĩ ngatho mũno makĩria. Thank you. Asante sana. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo.